Botire wako hanana nawe. Botire wako hanana na teso. Botire wako hanana nawe. Botire wako hanana na tire. Botire wako hanana nake. Botire wako hanana nawe teso. Botire wako hanana nawe. Botire wako hanana na teso. Botire wako hanana nawe. Igaria koine teso. Igaria koine. Igaria koine. Botire wako hanana nawe. Ariagetwamba teso. Ariagetwamba. Ariagetwamba. Botire wako hanana nawe. Tata ya keroko teso. Tata ya keroko.
asifiwe. Mwathani Jesu arogoshwa. Tageithia tu oro God is good and all the time. And that is his nature. Wakiuga wao. Era your neighbor, karibu katika nyumba ya Bwana. Mwire Ngai ni egukurathima muthenya wa umuthi, hingura ngoro yaku. Asante sana. Nitukwenda kwanjĩrĩria service ito ya muthenya wa umuthi, na nitukwina rwimbo rwa namba 198 ni iria jero 198 iria jero na 163 63 duka ni 163 iria goro just 63 sawa sawa. Unarui hau praise team leaders. kwihokeka ati mundu ungienda gutuo murori wa maundu ma kanitha ni wira mwega eriragiria. Rekei tuhoe. Nitwakira ki mbere yaku aba muthingu tugigucokeria ngatho na tugigutia na tugigukumia ni undu wa kamweke gaka watuhe na makiria nigetha tukorwo twi thiini wa nyumba yaku. Ni thengio ni undu wa guturuta thiini wa cikaro cito, ugatugitira na ugatumenyerera na ugatukinyia wega thiini wa giikaro giki. Riu Mwathani tukwenda gugwita nigetha ukorwo wi hamwe na ithui ona tukianjiriria service ino. Mwathani utuhe kianjiriria kiega gitagati kiega ona ninge kirikiro kiega. Maundu maria mothe tugwika thiini wa nyumba yaku eke tutongorio niwe thiini wa Yesu Kristo Mwathani witu. Amen. Nitukwenda oturugamiti uguo to invite praise in worship matutongorie thiini wa worship, thiini wa worship nigetha tuthie mbere ya Ngai na mahoya. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Ngai mutari akenu. Bwana asifiwe. Amen. Ndina ma omundu igikaro giki ni ari na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho na nikio ni turenda guthie mbere ya Ngai no horo ucio wa kumuthathaia tumwire ni agereire na ningi ona ukimucokagiria ngatho ni ngwenda uririkane in a special way ndungata ici cia Mwathani irenda kwamurwo muthenya uyu wa umuthi ono kwimuneaga mabataro maku ndukariganirwo ni kuneana ndungata ici etiguo. Bwana asifiwe.
wagereire Jesu. We bless your name this morning, oh God. Nitwakwambararia Jesu, nitondo niotuhotaneire bara. Thank you nitondo wa wikite gotuhete Ngai. Thank you nitondo wa wihokeku waku Jesu. Etigane wamona makitu tingera inaroro. Mbere ya Ngai omwera ni agereire rucine rwega. Mbere ya Ngai omwera ni agereire kunenehio. We magnify your name, Jesus. There is no other God like you. Nitwakwambararia rucine roro rwega kumorikeru-ini wa ngoro citu. Gĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citu rucine roro rwega. Na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkwenda Mũthamaki Jesu. Wewe wagũtũũgĩria rucine roro rwega. Wewe wakwambarario Ngai. Nĩtwakũthengerera tu. Turenda kũgwa magũrũ-inĩ maku. Ya Jesu Kristo kwina hinya monene thakame ya Jesu. Wathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩtwagwĩta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩtwoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũkĩhera mehia na mahĩtia maitũ mothe. Nĩtwakũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrore na tha ciaku. Twarĩtie maũndũ matangĩgũkenia tũrekere Ngai. Tũthiĩte na njĩra itangĩgũkenia tũrekere Ngai witũ. Nĩtuonete na tũkaigua na tũkaria maũndũ matangĩgũkenia Baba witũ wa matu-inĩ. Mehia mothe ũngĩtũcukĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩtwamahera rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Nĩtwakũhoya wĩtĩkĩre tu gũtũthambia na thakame ya Kristo Jesu, na nĩgetha tũtuĩke etĩkĩrĩku nĩwe Ngai witũ wa matu-inĩ. Na nĩkĩo mahoya mothe tũgũkũhoya na magongona mothe tũkũruta Mwathani, wĩtĩkĩre kũmetĩkĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Igua mahoya maitũ, igua mathaithana maitũ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtũkwa ihinda rĩrĩ tũkũgathe na tũgũcokeria ngatho tondũ Mwathani wa igũrũ nĩtũmenyete wĩ mwega na tũmenyete wĩ mwĩhokeku. Wega waku nĩtũwonete ũtũkinyĩirie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Wĩhokeku waku nĩtũwonete ũtũkinyĩirie Ngai witũ. Ũtugi waku no ũtuonetie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ thengiũ tondũ nĩũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, o tũkĩmenyaga bũrũri-inĩ kũrĩ kũndũ kwĩna ng'aragu. Nĩ thengiũ tondũ mahiũ maitũ nĩũmahete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, o tũkĩona kũrĩ mahiũ marakua ma andũ arĩa angĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho tondũ nĩũtũmenyereire mogwati-inĩ ma mĩrimũ na ma mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ wa igũrũ nĩũtwĩkĩte wega, na nĩkĩo tũrambararia rĩĩtwa rĩaku na tũkaumbũra wĩ mwega, ona tũgacoka tũkaumbũra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai witũ. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgooci tondũ wa maũndũ marĩa mothe wĩkĩte mwega mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ngumo na ũgooci gatagatĩ ka maũndũ mothe irotwĩka cia gũgũcokerera. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩtũrakwĩhoya Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩtondũ nĩtũkire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, nĩtũkire kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Gatagatĩ gaitũ kwahoteka gũkorwo kũrĩ andũ marwarĩte. Acio marwarĩte Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmahonia. Kũrĩ gatagatĩ gaitũ kwahota gũkorwo kũrĩ andũ mena macira Mwathani. Acio mena macira macirĩre no mahotanĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Gatagatĩ gaitũ no korwo kũrĩ andũ marathiĩra mbara-inĩ cia mũthemba na mũthemba. Mwathani marũĩrĩre no mahotanĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. O gatagatĩ-inĩ gaitũ no korwo kũrĩ andũ mathiĩte kĩmera kĩa wagi Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmatungatĩra na guoko gwaku kwĩna hinya Ngai. Arĩa marakũrĩrĩra Mwathani tondũ wa mabataro hana harĩa hangĩ, twagũthaitha cemania na mabatara mao Mwathani. Arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ maragatagatĩ gaitũ na nĩmahinyĩrĩrĩkĩte ngoro hana harĩa hangĩ, matungatĩre Ngai ithe witũ mwega. Arĩa Mwathani matarĩ na thayũ mahe thayũ. Arĩa Mwathani maramaka na makahiũkanga tondũ wa maũndũ marĩa mamakũrĩire maitho, marũĩrĩre tu no mahotanĩre. Tweneana moko-inĩ maku Ngai. Ithuĩ ta kanitha wa Karati na Mwathani, arĩa tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ wĩtĩkĩre Mwathani gũtũtungatĩra o mũndũ hake Mwathani. Arĩa Mwathani mahotetwo mahotanĩre. Na nĩkĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩcoka kũrĩa tũgathiĩ gũthoma mũthenya wa Kiumia, tũkaruta ũira Mwathani atĩ nĩũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũkaruta ũira Mwathani atĩ nĩũtũhotanĩire. Tũkaruta ũira Mwathani atĩ nĩũtwĩkĩte wega. Igua mahoya maitũ Ngai, igua mathaithana maitũ.
ihinda rĩrĩ no tũkũrĩoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkũririkania bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũhana Mwathani bũrũri ũyũ nĩ wagĩte mbura Ngai ithe witũ wa matu-inĩ icigo iria nyingĩ turagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu tũnyihĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru atĩ tu Mwathani wĩtĩkĩre gũtũririkana ĩtĩkĩra gũturĩria mbura Ngai ithe witũ wa matu-inĩ turĩrie mbura ya kĩmera baba witũ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra tu Mwathani ndĩgacererwo rĩngĩ ĩtĩkĩra tu kũringwo nĩ tha Mwathani kũrĩa guothe kũrahandwo na kũrĩa guothe kũhanda Mwathani harũrũkia mbura nĩ twakũhoya nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu ningĩ no tũgũkũhoya Mwathani tondũ tũmenyete icigo-inĩ imwe ona imwe cia gũkũ gwitũ tũtarĩ twaigua ng'aragu Mwathani nĩ kũrĩ na ng'aragu andũ nĩ magĩte gĩa kũrĩa woi Ngai wa igũrũ ũrongeringwo nĩ tha wĩtĩkĩra tu gũtũhe irio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ cia gũtũigana ũtũhere mahiũ maitũ irio cia kũigana Mwathani twagũthaitha Mwathani mathĩna maya harĩa makinyĩte Mwathani rĩu na ũhoro wa thirikari nĩ tũkweheria twĩhoke oro we Ngai witũ atĩ we nĩwe ũgũtũhe gĩa kũrĩa nĩwe ũgũtũhe gĩa kũnyua nakuo kũu kũhũtĩtwo no ũgũtwara Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyuo mahiũ macio marakua Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka ũtuĩke wa gũtungatĩra Mwathani nĩgetha hathara ĩyo ĩtige gũthio ona no tuonete nyamũ cia gĩthaka Mwathani tondũ wa mbura kwaga ona cio ikinyĩte gũkua Ngai wa igũrũ twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu wĩtĩkĩra tu kũharũrũkia ũtungata waku wĩtĩkĩra tu kũharũrũkia ũteithio waku na nĩgetha maũndũ matuĩke ma gũcoka na matuĩke ma kũgacĩra igua mahoya maitũ Ngai igua mathaithana maitũ nĩ tũkũhoya tondũ wa thirikari Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũngĩtĩkĩra arĩa Mwathani ũraheire wĩra thirikari-inĩ kũmahe ũũgĩ ũmenyi na ũtaũku kũmahe ngoro njega Ngai witũ nĩgetha mahote gũtungatĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ twahoya Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani arĩa mangĩrehe ngũĩ nĩ tũraregana nao rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ bendaga gũitĩke thakame twagũthaitha ũtũingatĩre o Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani rehe ũthii wa na mbere Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rehe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire bũrũri-inĩ ũyũ na nĩgetha tuonage wega waku na ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku nĩkĩo tũrakĩhoera thirikari kuuma ũrĩa ũrĩ igũrũ nginya arĩa marĩ thĩ Mwathani ũngĩmaiyũria na roho waku wa wega na nĩgetha matungatĩra bũrũri ũyũ tawe megũtungatĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩguo kanitha waku mũtheru no tũraũneana moko-inĩ maku Ngai tukĩhera mehia mothe mangĩkorwo mekĩtwo nĩ kanitha hingo ya campaign icio irarĩ kuo kũrĩa Mwathani kanitha ũngĩkorwo umĩte wega-inĩ waku twagũthaitha ũũcokanĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũhoya Mwathani ta kanitha wĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra na especially kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian tukĩhoera arĩa marĩ head office tukĩhoera arĩa marĩ presbyteries tukĩhoera arĩa marĩ parishes ona arĩa Mwathani maratungatĩra district ona members aitũ othe wĩtĩkĩra tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũtũiyũria na roho waku mũtheru gũtũiyũria na roho wa ũũgĩ na ũmenyi na ũtaũku nĩguo tũgũtungatĩra tarĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na weka ũguo Mwathani ngumo ũgũcira ũgũcokerera nĩ tũragĩkũhoya Mwathani nĩ tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda ũtwarĩrie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa ũngĩenda gũtũkania tũkanie Ngai kũrĩa ũngĩenda gũtũruta tũrute Ngai nacio ndungata iria wamũrĩte ikũruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ twamahoera ũũgĩ na ũmenyi na ũtaũku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na arĩa mekwenda kũũmĩrĩrio momĩrĩrie Ngai ithe witũ mwega nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka haha matuĩke ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku na matuĩke ma gũtongia kanitha nĩgetha na ithuĩ irathimo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ iria ciothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkũhoete twagũthaitha wĩtĩkĩre tũinũke nacio Ngai ithe witũ mwega igua mahoya maitũ Mwathani igua mathaithana maitũ twahoya maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Bwana asifiwe nĩ ũndũ arĩa magĩkorwo marĩ ageni njĩtagwo John Njaga wa Mũgo nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia the retired elder na ũgacoka ngaheo nĩ wĩra nĩ session harĩa hagwĩtwo Nazareth na Nazareth no tũratungatĩra Ngai arathima amen asante sana Elder Jaga na praise team nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega thĩinĩ wa session ĩyo tuma nayo nĩ tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa kũgoca Ngai na nyĩmbo na ndĩna kwaya nyingĩ mũno
iria ndina cio muthenya wa umuthi na ndiraigua kuimana. Mwathani Jesu arogocwo. Ndiraigua kuima kwayo na iriku na ndaigua othe kumahe na nigetha othe ndimahe ri tutikirikanire ari othe nguhe tuine ibungo ithatu tu tiga rwimbo rumwe nguga ni ruriku. Mwathani Jesu arogocwo. Munjitikirie tuine ibungo ithatu nigetha tuthi na mbere wega. Ndenda kuhe SILIOAM choir just 3 stanzas please. Umirai nogone mukumira na rwimbo mugikinya haha ruko ruthirite. Then after that Karatina choir still 3 stanzas. Then twina JPRC parish. Haya tuguthi uguo. Appreciate them. Wow, thank you. Andu a SILIOAM ni rwimbo ruthaka uguo. Ngai amurathimeno muno. Karatina choir. Karatina church choir.
chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kipacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Vipi kwa kazi ya Mungu? Wewe uchombo cha kupata heshima, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Ikiwa amejitakasa, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kipacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Alichoumba kwa kazi yake njema, watendakazi wake wenye heshima, waliojitakasa kwa kila kazi iliyo njema. Ikiwa amejitakasa, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kipacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Maneno yale yasiyofaidi ya wahalifu wasikiao, kuyacheche kumekubalika, kipitia kwa hali neno hilo, neno la kweli. Ikiwa amejitakasa, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kipacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Toma appreciate. Thank you very much, Karatina Church Choir. Parish JPRC Boyko. Three stanzas, JPRC, Tweka Gay. Uthamaki uyu twitiirwo ni uthamaki utuirio giginyanirwo agiginya nino magatonya kuo itura rieru na magirio maitho watwika mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetekere kũhĩngĩcwo nĩ andũ Watu kama vigari
appreciate JKRC. Thank you very much. Thank you. Nitokwenda kuhe family ya Charity na family yao. Family ya Charity mena rwimbo 3 stanzas. Tuwapigie makofi sana. Thank you muno family ya Charity ni undu wa gukorwo mwina that presentation. Hena andu akuma kuria King'ong'o PCEA Church, andu aria muimite King'ong'o, ukai mugoce Ngai mokete ni undu wa Charity. So watu wa King'ong'o karibuni sana. Njoga
Kune kwa doimire. Kama hulire iwege kahanini tu. Twatũraga na andũ acio kũrĩa Kĩng'ong'o nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũthiĩ thĩinĩ wa kanitha witũ wa SILIOAM. Andũ a SILIOAM ũkai na inyuĩ mũgoce Ngai hungo ithatũ. Twĩkangei andũ a SILIOAM. SILIOAM wega tumahurire ruhi wega. Thank you. Ucio ni kanitha witũ, very new church, and thank you very much nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũrathiĩ na mbere wega biũ. Ngai aromũrathima na njĩra nene. Thank you. Aya, rĩu ũhoro wa nakinya hau ndenda kũhe praise team nĩ mekũina rwĩmbo na rwĩmbo rũrĩa mekũina ruothe, tondũ it is my favorite. It is one of my favorite songs. Koguo ndenda kũhe praise team na maine ruothe. Marĩkia hau nĩ tũgũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mass choir, arabu nĩgetha tũgĩre gĩathĩ na athuri a kanitha.
uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Nipitiapo maji mengi au moto, uniachi. Unalijua jina langu wewe Bwana, uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, uniachi. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu
mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Makofi. Makofi kwa Yesu. Piga makofi. Nikoyo horo wa wendo. Wendo yonyane tone Yesu. Utare Mungu yani mundu. Ni wendo wa mage. Ayayayayaya. Goraya kwane akena. Iga kena. Goraya kwena tuma. Goraya kweka igwa wega. Itondo kwa mugo. Ukiyo tedete kweno.
ũcio nginya tene. Wow. Thank you muno ni undu wa gututongoria wega na andu kugoca piu. God bless you. Riu ni gwenda gwita session clerk nigetha tutware through kwanirira maundu ma kanitha. Then after that ni tukuhoera ciana. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũguo nĩguo Ngai akoragwo ahana, akoragwo arĩ mwega hĩndĩ ciothe. Amarĩtwa nĩ Lea mũgũre wa Gĩtonga. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩrenda kwambĩrĩria na kũmũnyita ũgeni inyuothe mũthenya ũyũ mũnene wĩna gĩkeno kĩingĩ. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũũkinyanĩria. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ya kwamũra athuri na Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda kũnyita ageni arĩa twĩrorera ng'enda-inĩ citũ, onao maigue onao marĩ harĩa hagĩrĩire, na tũrĩ o hamwe tũkĩgoca mwathani witũ. Na hau hangĩ ndĩrenda kũnyita ageni arĩa mokĩte. Twĩna ageni aingĩ mũno ũmũthĩ, na no ndĩmorie na gĩtĩo o harĩa ũrĩ ũrũgame nĩgetha tũkũ appreciate ageni aitũ othe. Ũngĩkorwo ndũthomaga gũkũ, nĩtũmahũrĩre irũhĩ. Thank you. Mwĩ karibu sana na mwacoka kwanyu mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa mwathani. Ndĩrenda kũnyita our parish minister Reverend Chege ũgenio nake ũmũthĩ. Karibu sana, ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa mwathani. Ona student minister Joyce, karibu sana. Ona inyuĩ mũrĩ welcome. Tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno. Arĩa mauma duty ũmũthĩ service ĩno ya Gĩkũyũ nĩ CAC session, na the group on duty mũthenya ũcio ũngĩ wa Sunday a Karatina nĩ PCMF. Ndĩrenda kwanĩrĩra manĩrĩra ma Karatina PCEA Church. Wa mbere nĩ ũhoro wa mĩcemanio ya districts, na nĩ gwĩkĩrwo hau screen-inĩ. Arĩa macemanagia Thursday tũrĩ na Emmanuel district, na magacemania mũciĩ wa Beatrice Nyagũthiĩ Mũiga ũrĩa ũikaraga Mathaithi, on your way to Mathaithi Girls at 4:45. Peniel district macemanagia Friday, magacemania mũciĩ wa Damaris Mũthoni Mwangi at Mũchohi. Members magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30 nĩgetha magathiĩ hamwe. Bethlehem district igacemania Friday mũciĩ kwa Aresu wa Ngari gĩa Kairũ. Otugi district magacemania Friday mũciĩ wa Anderito Morogoro House. Friday home of Anderito House in Morogoro Girls Secondary School staff quarters. Magacemania gũkũ thaa 9 for a common transport. Magacemania 3-in-1 harĩa 3-in-1 mũkawa wa 3-in-1 thaa 9. Neema magacemania Friday mũciĩ wa Mary Ann Mwaũra ũrĩa ikaraga opposite Oldoyo Hotel thaa 11. Baraka district magacemania mũciĩ wa Purity Irũngũ kĩa Ngogoyo, na members magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 nĩgetha magatwarana hamwe. Rĩanĩrĩra rĩu rĩngĩ arũme othe nĩ marorio meharĩrie kũnyitĩrĩra PCMF mũthĩ wa Sunday mweri 3 November hĩndĩ ya kiumia kĩao. Na men prayer breakfast igakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 12 wa November mwaka-inĩ ũyũ. Neza district members nĩ magũcemania harĩa hakuhĩ na kĩhingo kĩa mũtungatĩri thutha wa service ĩno. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũgakorwo na pastoral session on nyandĩkĩirwo Sunday mweri 3 mweri wa 11 thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ. Arĩa mangĩkorwo
marĩ kĩrathi kĩa catechism na arĩa mena mabata nĩ magoka gũcemania na athuri. Nĩ gũgakorwo na Holy Communion na kĩbatithanio na confirmation mũthenya wa Thursday mweri 9 mweri wa 11 thaa 10 gũkũ kanitha-inĩ. Jordan district members nĩ magũcemania hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri after Kikuyu service kuma kũrĩ Elder Kĩmĩrũ. Tumaini district members nĩ magũcemania at the bus park thutha wa service ĩno. Twĩna appreciation igĩrĩ kana family igĩrĩ iracokia ngatho. Ya mbere nĩ family ya Aris, the late Aris Njoki. Mena ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mamanyitĩrĩire na mahoya na indo cianyu rĩrĩa matigirwo nĩ mwendwa wao, na nĩ macokia bahasha ya Thanksgiving na 5,000. Ĩyo ĩngĩ nĩ family ya the late Simon Njogu Mũriũki, ona maracokia ngatho nĩ ũndũ wa mahoya manyu na kũmanyitĩrĩra na indo cianyu, na nĩ maheana donation ya 3,000. Harĩ district cemanagia Friday arĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ nĩ ndatigĩrĩra twĩna Shunem na Ebenezer na Jordan na Shalom districts. Ndĩna rĩanĩrĩra kuma Nazareth Church. Sunday nĩ ĩroka mweri 3 wa 11 magakorwo na service ĩmwe tu kanitha-inĩ wa Nazareth Church kuma thaa 3:30 na nĩ gũgakorwo na Holy Communion. Gũgakorwo na kiumia kĩmwe tu na nĩ magakorwo na mini harambee o mũthenya ũcio ya kũngania mbia cia kũgũra plot ĩyo na building ĩrĩa ĩrĩ plot-inĩ ĩyo the same day, nĩgetha raise 5.7 million na inyuothe nĩ mwanyitwo ũgeni mũkamanyitĩrĩra mũthenya ũcio. Manĩrĩra mau mangĩ makuma makanitha-inĩ mau mangĩ maitũ SILIOAM, Ragati na Karura nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa macemanĩtie. SILIOAM nĩ nderwo nĩ makakorwo na handũ makanĩrĩrwo, koguo tũtirĩ na manĩrĩra mangĩ. Tũgĩthiĩ na mbere mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai atũrathime tũrĩ ithuothe na atũrathime. Nĩ ũndũ wa ageni arĩa mekuo ndĩrenda kũmahe geography ya gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo na bata wa mwĩrĩ. Thutha wa building ĩno ĩ haha next to the church mwena wa ũrĩo washrooms cia arũme na boys. Mwena wa mbere twĩna washrooms cia all the ladies. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mau nĩmo manĩrĩra maitũ mũthĩ. Asante sana. Thank you session clerk nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra wega. Hena correction ĩno ĩmwe tũkũmake. Mũthenya ũrĩa tũgakorwo twĩna magongona mweri icio 9. It will be on a Wednesday and not a Thursday. It will be on a Wednesday, not a Thursday. Koguo hau noho ngwenda to correct. Nĩ tũkwenda kũhoera ciana tũkiumbũraga ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngwenda kũria ciana ciothe cirehwo haha, na twarĩkia kũhoera ciana ciothe cithi irathi ciao magĩe na ũhoro wa kũrĩkĩrĩria irathi ciao. Koguo ciana nĩ ciũke tũrũgame ithuothe kanitha. Rĩrĩa Jesũ agacoka manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ũtanjata ĩrĩa yake warie noguo magagĩthakara manage make twana tũtũ mwendete mwakũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make mũgathera ũtanjata ĩrĩa yake warie noguo
ameoshwa. Bwana asifiwe watoto. God is good. Siwasiki. God is good. And all the time. Nito kubura uria twitikitie no renda gututongoria no gututongoria ya Gikuyu. Nani anajua kwa Kikuyu? No we na Gikuyu. Haya moyo na Githu. Haya nĩngũgĩteithia mũtungatĩri to nake Gĩkũyũ nĩ mũrakĩmenya kũrĩa oimĩte. Haya nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciario nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgatholiko naguo wĩiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuombe. Watoto tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante Mfalme kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya vipawa vya watoto ambao umetubariki nao kama wazazi na hata kanisa. And Lord, we want to give you thanks. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu unajua kila mmoja wao na kwa sababu una kusudi njema ya maisha yao. Tunawakabidhi mikononi mwako nikiomba ya kwamba Mfalme utaweza kuwakumbuka. Tunaombea wale ambao wanaenda shule ya kwamba Mfalme utawapatia hekima na kuelewa yale ambayo wanafunzwa na hata kukumbuka mambo ambayo wanasoma. Mfalme uishie milele. Tunaomba ya kwamba hata utawapatia marafiki wema ambao wana godly values katika maisha yao na hata utaweza kuwasaidia. Tunaomba Mungu wetu ya kwamba utawalinda na yule mwovu, ya kwamba hata wakaribia Mfalme, ya kwamba utawawezesha hata kuona yale ambayo yule mwovu anaweza kuwa akiwaletea maishani mwao. Na Baba, ninaomba ya kwamba kila mmoja huyu mtoto atajuana na wewe kama Mwokozi wa maisha yake, na ndiposa tunawakabidhi kwako Mfalme tukijua ni wewe peke yako ambaye unaweza kutuokoa. Nakabidhi wazazi wote mikononi mwako Mfalme, nikiomba ya kwamba utawasaidia, nikiomba ya kwamba utaprovidea for whatever they might require to bring these children up in your ways, dear Father. Ninaomba ya kwamba utawasaidia hata kuwalea katika njia ambazo zinafaa Mungu wetu. Basi uwazidishie neema yako, uwapatie upendo ambao umezidi katika maisha yao. Asante Mfalme hata kwa wale ambao wanatarajia watoto. Baba, ninaomba ya kwamba utawasaidia hata wakiwabeba wale watoto, utawalinda both of them, King of Glory. Tunakushukuru na hata kukuinua. Asante kwa sababu ya walimu wote wa church school. Baba, ninaomba ya kwamba utawatia nguvu, utawa-encourage Mfalme uishie milele hata wakati ambapo wanafunza watoto. Hata wale walimu wa shuleni Baba, tunawakabidhi mikononi mwako na ili ukawasaidie na hata ukawazidishie neema yako hata wakisaidia watoto wetu. Tunakuinua na hata kulisifu jina lako. Hili ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Asante watoto, tunaweza rudi darasani. Go to your classes na msikae nje na hakuna kucheza nje. You be in your classes. Nataka kuuliza wazazi na gukorwo wina candidates. Wina candidates wa grade 6, wina candidate wa KCPE, wina candidate wa KCSE. Ndenda kuhoya na inywe mahinda-inĩ maya. Ongorwo wi muciari na wina candidate, umira haha mbere na ihenya. Umire haha mbere na ihenya nigetha tuneane mwana ucio moko-inĩ ma Ngai. Tuneane mwana ucio no thi na mbere na kumuhoera nginya rĩrĩa ihinda rĩgũkinya rĩa gwĩka kĩgeranio. Uthi na mbere na kumuneana moko-inĩ ma Ngai, wĩre Ngai athi na mbere na gũtongoria mwana ucio na muhe ũgĩ na akamũririkania marĩa mothe athomithĩtio nĩ arimũ. Nĩ wega ndirona nginya nĩ kũrĩa angĩ mararũgama akĩrũgamĩrĩra gacũĩ gake. That is very good. That is very good. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra ũkarũgama nĩ ũndũ wa mwana ũcio wa mwana waku
o haria ngikorwo ari mahinda-inĩ maya na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Kanitha tũrũgamei nĩgetha tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũngwo Jesũ Kristo, nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ gũkorwo nĩ waririkanirie aciari aya na ũkĩmarathima na ciana. Na nĩ wega Mwathani nĩ gũkorwo ciana icio nĩ cikũrĩte na nĩ kũrĩ iria cikinyĩte thĩinĩ wa grade 6, arĩa angĩ Mwathani magakinya class 8, ona arĩa angĩ Mwathani marathiĩ gwĩka kĩgeranio gĩa form 4. Mwathani ciana icio ciothe nĩ tũkwenda gũcineana na kũrĩ we nĩgetha Mwathani ũmaririkane na njĩra nene magĩthiĩ gũikarĩra kĩgeranio kĩu very soon in this month of November. Mwathani nĩ tũrahoya favor yaku ĩgakorwo ĩ hamwe na ciana icio citũ. Nĩ tũrahoya Mwathani ũkamaririkania maũndũ marĩa mothe marutĩtwo nĩ arimũ ao, na ningĩ makĩria ithe wa kĩgongona ũkamagitĩra na ũkamahe afya njega mahinda marĩa magakorwo magĩka kĩgeranio kĩu. Rĩu ningĩ Mwathani ũkamahe the best result na nĩgetha makahota gũthiĩ to the next level thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani ririkana ciana icio ciothe o kũrĩa marĩ mahinda-inĩ maya, makinyerie wega wako, mahe afya njega, mahe ngwatanĩro njega na arimũ ao, mahe ngwatanĩro njega nginya na aciari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na weka ũguo Mwathani ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ririkana ona arimũ, ririkana Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima magĩtongoria ciana icio nĩgetha mageka kĩgeranio na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Nĩ thengio Baba, twĩtiganĩria moko-inĩ maku, tũkĩmenya nginya kĩgeranio kĩu nĩ gĩkamakwo wega na nĩ makagĩa na the best results thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mungu wabariki sana. Asante sana. O tũgĩikaraga thĩ rĩu ndĩrenda twĩharĩrie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa irio cia Mwathani. Twĩharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa irio cia Mwathani. Endwa akwa, tondũ rĩu nĩ twatua kũrongereria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, nĩ twambe twĩririkane ũrĩa mũtũmwo Paulo arĩngĩrĩirie andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene nĩgetha tũmenye kana twĩ na rĩhia tũtoimbũrĩire Ngai kana tũtoimbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũmwĩhĩtie, tũkĩmenya kana twĩ na ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ya ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa na ithe witũ wa igũrũ, na ona tũgĩe nayo ithuĩ ene mũndũ na mũndũ. Twarĩkia gwĩka ũguo nĩ tũthengerere Ngai ithe witũ, tumbũre mehia maitũ na tũmũhoe atũhoere na atũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Nĩ tuoye a few seconds tũhoe mũhera. Jesũ oigire atĩrĩ, mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Na niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wehokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Nĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Nĩ tũhoye. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria tũkwĩhokaga tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio, ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende, ona tũnyue thakame yake, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre o taguo thĩinĩ witũ. Kanitha nĩ tuge amen. Na rĩu wendwa akwa, igua iciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa
ndamukunyirie inyue naguo ni uyu ati Mwathani Jesu o utuko uria akunyanirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai muhera akiwenyura akiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa ukuneanwo ni undu wanyu ikagai uu nigetha mundirikanage ninge o undu umwe irio ciarikia kurio akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio kirikaniro kiria kieru kihingitio na thakame yakwa ikagai uu hindi ciothe riria muri kinyuagira nigetha mundirikanage nigukorwo riria riothe mukuria mugate ucio na mukunyuira gikombe kiu ri nikumbura mukumbura uhoro wa gukua kwa Mwathani o nginya hindi iria agoka. Na ithuere niguo ndoi wa thakaramendi wikwo wega ota uguo Jesu atuonirie ni tugwika ta uria wekire ta uria Mwathani Jesu oire mugate utuko ucio akunyanirwo ni guoya indo ici ni guoya mugate ona ni guoya ndibei na ta uria we mwene ahoire na agicirathima rekei na ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa kũhoya. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, amu we nĩ ũtũire kuma tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki niwe wombire igũrũ na thĩ, ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩongororo yothe ya igũrũ ĩtũire kũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra, ĩgĩkũinagĩra na ĩkiugaga gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogoco we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ona ithuĩ ithe witũ arahũra ngoro citũ, twagũthaitha nĩgetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũire ũtũitũrũragĩra. Mbere ya iheo iria ingĩ ciothe nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makorwo ũhuru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa tũkwĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake, ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo, ona akĩhota gĩkuũ. Na twakũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ na riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ rĩ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesu we mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake, o we ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno atĩ tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo icio tũhete ici tũigĩte mbere yaku tũrathimĩre cio, no ũtwamũrĩre nĩgetha mũgate ũyũ tũkũwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, nĩguo tũkĩiyũkie indo ici irĩ tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua. Mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre ũtaguo thĩinĩ witũ, nake arogocagwo o hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru tene o nginya tene. Amen. Rĩu nĩ tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atuonereirie na agĩtwatha, tũgekaga o tũkĩmũririkanaga, tondũ we o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũneanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Ningĩ no taguo irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe na akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ
kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Thayo wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ. Kanitha ũkai mũrĩe na mũnyue mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Wazee wa kanisa, karibuni hapa mbele. Jesu Kristo kwina hinya munene thakame ine ya Jesu na kwina hinya munene thakame ya Jesu Kristo kwina hinya munene thakame ine ya Jesu ugwikwoherwo kwa mehia thakame ya Jesu Kristo wikwoherwo thakame ine ya Jesu ukwina utoria munene thakame ine ya Jesu Kristo kwina utoria munene thakame ine ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu ena hinya thakame ya Jesu ethera ya meya na hinya wa shaitani emohatanete so na hinya wa shaitani emohatanete so na hinya wa shaitani emohatanete so aroga chwada mawera ma shaitani emohatanete so mawera ma shaitani emohatanete so mawera ma shaitani emohatanete so arogashwa Bwana. Asante. Area maigoro mutigatinde muikoroka. There are elders who are coming there. Shiwage nao nitogoka haha. There is the special for the people who take the special one. It is there.
on this table. Koguo hau neho guka mundu wa special. Sawa sawa, karibuni katika meza ya Bwana. Ihotago shono atende wa Jesu nikwenda makobora ale ando wake emoteire wa Jesu dabire kumenya meya makwane manenema imenya Jesu nowe wahota kunindira na kungenia nikwenda makuthiaga na njĩra yakwa nikwenda kũhingĩra hingo ciothe ndĩrĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia na Jesũ ndagaconoka nĩrĩtwa rĩakwa akanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia ihinda rĩagatwarwo nĩ Jesũ igũrũ ndarũgama narĩa angĩ itĩwa koigatia nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia akoiga ũka mwana wakwa mwende nĩ wahika kĩra rĩthĩ ikarania naniĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia hĩndĩ ĩyo ngariganĩrwo nĩ mathĩna mothe na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ
yama kwanema nenema kimenya Jesu nowe waota kuninira na kugenia amotharaba-inĩ wa mũkũri ihoraho iria honokio akĩhonokia mũgeni mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokĩra mũthĩtu mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia na wendi mũrũ wa Ngai thakame ya Jesu ya bata ĩhoya thamaki ya menya ĩhoya kinyagia moyo-inĩ mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa nĩhoyagia moyo-inĩ mũrũ wa Ngai ũkĩabata nĩwe ndagũbokere-inĩ nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũtũũri Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe twoka rĩngĩ baba twĩ na ũhoro ũcio wa ngatho nyingĩ mwathani mwega nĩ tondũ nĩ twoka metha-inĩ yaku twarĩka gwĩka o ta ũrĩa twĩrire twĩkage kaingĩ tũkũririkanage karirikana ũhoro ũcio mwathani witũ wa gũtũrutĩra muoyo waku nĩgetha tũtũũre muoyo na baba nĩ harĩ kĩrĩa twamũrĩte nĩ ũndũ wa ũcio wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku mwathani witũ gũthiĩ na mbere na kũmenyeka guothe kĩamũranio mwathani witũ na iria ingĩ ciothe gĩtuĩke kĩrathime gĩa gũtwarithia kiugo gĩaku na mbere kĩra mwathani witũ kũrĩa ciumĩte guothe tuĩke wa gũciũtheremia mwathani witũ na kwambararia mwathani witũ ihumo ciothe cia mwathani witũ cia itega rĩrĩ rĩaku Ngai mwega nĩ wega mwathani witũ tũrathime maũndũ-inĩ mwathani wega twainĩra mũrungu Jesu Kristo twacokia ngatho amen Ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuene nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo na mũkĩrutĩrwo thogora tondũ ũcio rĩ maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagia Ngai namo
Jesu igiri atiri wega wakwa niguo gukuigana uria wagutorania we ninga mwitikiria ikarire gitini giakwa kia unene hamwe nani o ta uria ni nani ndatoranirie na ngiikarania na awa gitini giake kia unene tuikare ithi. Good, no tuthiete na mbere yo wega. Turenda kuingira thiini wa igongona riria bado riturehete guku nigetha twamure athuri a kanitha na kamwira tuingire hau. Hena mwanake omwe kana hena mundu gwitwo Alan Kamau nigwenda kuhoya na muciari wake na mwana ucio niwe ani requestire mwana ucio tuthomaga nake guku kana wa guku no nyina akoragwo agithie kuria deliverance no ni makihoire ni mekwenda to dedicate kana tuhoe tu ni undu wa mwana ucio nigwenda kuria hari ari Alan Kamau together with the mother. We want to make a prayer for this young man. Nigeda niheo kamat so that we may pray for this young man. Nire jeremo ya gucokia ngatho nyina akenda gucokia ngatho ni undu wa mwana wake nyumba-ini ya Ngai. Nyina ni thengio muno, asante sana. Piga tu magoti kanitha turugamei nigetha tuhoere mwana uyu na tumuneane moko-ini ma Ngai na turie mwathani aroturania na Alan matuko make mothe ma muoyo. Rekei tuhoe. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Murungu Jesu Kristo ni turoka mbere ya kigongona giaku githeru ni turagucokeria ngatho mwathani na tugagutia na tugagukumia. Ni thengio mwathani ni undu wa mwana uyu egwitwo Alan Kamau na ni thengio mwathani tondu ni wonire kwagireire urathime mami wao na mwana uyu na ni thengio mwathani tondu ni uturanitie hamwe nake kuma riria aciarirwo ona gwata mahinda-ini maya ni uturite wi Ngai wake na nokio mwathani nyina onete ni wega oke thiini wa kigongona giki iri njira imwe ya gugucokeria ngatho ni undu wa mwana uyu na ningi rio njira imwe ya gukuria uturania hamwe na mwana uyu. Riu mwathani ni tukwenda kudedicate mwana uyu na kuriwe na tugakuria mwathani uturanie hamwe nake uturio munyitete na guoko gwaku uturio mutongoragia mahinda mari mothe kiria giothe mwana uyu ariendaga mwathani uture uheanaga. Riu ningi mwathani umutigithukanie na maundu mothe makindira maundu mothe make family maria matagireire maria mangiuka na mature mamumaga thutha mwathani ni twamutigithukania na rurira ruu ruothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twaria kirathimo giaku iguru ria mwana uyu na twakuria uturio munyitete na guoko gwaku na uturio muonekanagira nigetha shaitani ndakanone handu thiini wa muturire wa Alan thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwana uyu ndakahitithio ni shaitani ndagathie kuhuthira ndawa cia kurebia ndagathie umaramarine ungi mwathani egutura ri mwana mwega na mwana mwathiki na mwana kwendete matuko make mothe ma muoyo. Mwathani giturania hamwe nake no muihurie na roho waku mutheru na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. God bless you and do you good. Kanitha tuikare ithe. Asante sana. Akauna ndungeheria wira uria wi mbere itu no ri kenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Tangeithia tu oro uguo. God is good and all the time. Yes. Hayawi huwa ihinda ni ria kinya ni tukoretwo tukiaria ihinda inene muno na tukoiga ni tugakorwo twina igongona riri a very special one, igongona ria kwamura athuri a kanitha na ni tugucokeria Ngai ngatho tondu Ngai neyoneire aruti a wira thiini wa parish ino ito ya Karatina na riria makegeire na rita ria gukiurio ni metekerire ni megutungatira Ngai na hinya wa wothe na meciria mao na nikio twi haha muthenya wa umuthi. We have all the reason to tell God thank you. Mahinda-ini maya ni ngwenda tuheo rwimbo praise and worship ndimurahi ngwicethe mugakorwo mwirindi no tuine rwimbo ihiga ria tenema
Njũrie athuri a kanitha arĩa mekũndehagira andũ aya rĩu mathima marute harĩa na magĩe na rita rĩa kũmarehe haha. Mũndũ gwĩtwo Frida, metha ici no twambe twehererio rĩu, ici metha cia gĩathĩ no twehererio tafadhali nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩu tũgũkorwo twĩna rĩo haha. Tũrũgamei kanitha o kahora tũreherwo andũ arĩa tũramũra. Iga ya tenema negwehitha halewa tumama ena thaka ne kumabaru inesia ku inine ewe ya wode igena ijawagwa Okahora, Okahora, pole pole tu kwa mode matige igawado kioga kwa kirene keona mayori spouse tagatigwo itige spouse tagatigwo praise and worship. Nĩtũkwenda kwanjĩrĩria rĩu officially igongona rĩrĩ rĩa kwamũra athuri a kanitha. Rĩu ndĩrenda rwĩmbo rũu na Biblia ĩyo wĩnayo, ndĩrenda tu ũteithio nĩ mwendwa waku hau thutha nĩkĩo agĩũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Very good. Haya, tuendelee. Endwa akwa. Mwendwa akwa. Endwa akwa, mutungatĩri na athuri a CAC session ĩno nĩmonire arĩ wega kuongererwo athuri angĩ a gũteithanagia mawĩra ma kanitha ona kĩama kĩao. Nayo presbytery ya Kĩrĩmara West yarĩkia gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio, gũgĩthurwo andũ aya Dr. Rebecca Njoki Kigwa kuma SILIOAM, James Njogu Mathenge kuma SILIOAM na Sarah Nyokabi Kahuho na Charity Wanja Mwangi arĩa maumĩte NAZARETH. Na rĩrĩ, ũhoro ũcio nĩũhunjanĩirio mĩciĩ-inĩ yothe ya parish ĩno kũmenyeke kana kwĩna kĩgiria gĩkoniĩ mĩikarĩre ya andũ aya kana wĩtĩkio wao kĩrĩa kĩngĩgiria mamũrwo matuĩke athuri a kanitha. Na tondũ gũtirĩ kĩgiria kĩonanirio, kĩama gĩagĩtua ndĩmamũre mbere yanyu inyuothe marĩkia gũcokia ciũria iria ndue nĩ kanitha matuĩke athuri a kanitha na ndĩmaingĩrie thĩinĩ wa CAC session ĩno ya Karatina Parish. No rĩrĩ, nĩ twambe tũigue ũhoro wa ũthuri wa kanitha wandĩkĩirwo o tene nĩ athuri arĩa marĩ maithe ma kanitha wa Presbyterian. Atĩrĩ, ta ũrĩa kanitha wa Ayahudi warĩ na athuri a kĩrĩndĩ arĩa marĩithagia thĩinĩ waguo megwatanĩro na athĩnjĩri Ngai ona Alawi, o ũguo noguo Kristo ũrĩa waheanire wathani thĩinĩ wa kanitha atuire andũ amwe a kũrĩithagia rũũru rwake marĩ hamwe na atungatĩri a ũhoro wake, akĩmahe hinya wa gwĩkaga ũguo marĩkia gwĩtwo nĩo magĩrĩirwo nĩ kũrutithanagia wĩra wa kanitha ũcio wa kũrĩithagia mena mũtungatĩri, na atongoria acio nĩo metagwo athuri a kanitha. Asante sana.
Riu nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega mawĩra marĩa mũreterwo. Mawĩra marĩa Ngai aramwĩtĩra thĩinĩ wa parish ĩno ya Karatina. Ona ningĩ kũrĩa kũngĩ guothe Ngai angĩenda mũgatungata. Mawĩra ma athuri a kanitha nĩ maya makĩria. Nĩ monanagie mĩikarĩre mĩega na kĩyo kĩrĩa kĩrĩkenagia Ngai na makamenyagĩrĩra na makamenyerera gũkoragwo mahoya-inĩ ma kiumia. Gũkoragwo mahoya-inĩ ma kiumia. Nĩ mateithanagia na mũtungatĩri wĩra-inĩ wothe wa parish. Wĩra-inĩ wothe wa parish makĩmũteithagia kũrĩithia na gũcerera rũru rwa kanitha na kũgwatanagĩra hamwe wĩra wa taxation na nĩguo wĩtagwo elder kana ũgetwo elder district. Nĩ mateithagia mũtungatĩri kũheana irio cia Mwathani. Ũcio nĩguo wĩra tũrĩa tuma naguo haha. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa mũrĩrutaga. Ningĩ mũthuri ũyũ wa kanitha kana athuri a kanitha nĩ matuaga macira ma kanitha hamwe na mũtungatĩri. Mũtungatĩri ndangĩtue wiki, atuaga hamwe na athuri a kanitha. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũreterwo. Ningĩ athuri aya a kanitha nĩ marũgamagĩrĩra taxation ya kwao o hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo mathurĩtwo nĩo gũthiaga ciama iria nene cia presbytery ona kĩama kĩrĩa kĩnene biũ kĩa General Assembly. Koguo no ũthurwo nĩgetha ũkarutage wĩra ũcio thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩnene. Ningĩ maũndũ-inĩ mothe no nĩacaragie ũrĩa mangĩtwaraga andũ na mbere ũhoro-inĩ wa Ngai rĩrĩa marĩthiaga ũrĩa andũ marĩthiaga. Ningĩ makagucagĩrĩria andũ nĩgetha metĩkie Jesu Kristo na mamũtue Mwathani wao. Koguo wĩra ũngĩ ũreterwo nĩ wa kũgucĩrĩria andũ arĩa angĩ magĩe na ũhoro wa kũhonoka na matungatagĩre Mwathani. Nĩ tũcemanĩtie gũkũ ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesu Kristo ũrĩa wĩ mũthamaki wa mũtwe wa kanitha na ũrĩa ũhaicĩte igũrũ na akahe andũ iheo nĩguo mwĩrĩ wa Kristo ũgacĩre. Tũgacemania nĩgetha twamũre andũ aya matuĩke athuri a kanitha. Kanitha ũyũ wa Presbyterian wa East Africa ũkĩruta wĩra ũyũ wa kwamũrana nĩ ũkumbũra atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kanitha ũrĩa mũtheru wa kũndũ guothe ũthathayagia Ngai o ũrĩa ũmwe Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. No getĩkia ũhoro-inĩ ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa onanirie ũtugi wake na wendani wake naguo atĩ Mwathani Jesu Kristo atuĩkire mũndũ na agĩtĩkĩra gũkua na akĩriũka nĩgetha atũhonokie. Ũgetĩkĩra atĩ nowe wakũwathaga arĩ o we wiki mũtwe waguo. Ningĩ akehoka kĩĩranĩro kĩa kwerũhio kwa Roho Mũtheru ona gũtongoragio nĩwe. Ũkahunjagia ũhoro wa kuoherwo mehia na gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jesu Kristo na wa kĩheo kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. No ũkerutanĩria gũtindĩkĩrĩria ũthamaki wa Ngai wĩiyũre thĩ yothe. Kanitha ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩte ũhoro wa Ngai ũrĩa mwandĩke maandĩko-inĩ ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene ona kĩrĩa kĩerũ wa atĩ nĩguo watho wa gĩtũũro wa kuonanĩrĩria ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia ona gũtũũra. No getĩkia morutani ma gĩtina marĩa monanĩtie wĩhoko ũrĩa mũgathoriko marĩa marutĩtwo maandĩko-inĩ marĩa metagwo wĩtĩkio wa tũmwo na wĩtĩkio wa Nikea. Kũringana na umbũri ũcio nĩ ũkĩagĩrĩirwo nĩ kũnjokeria ciũria iria ndue nĩ kanitha. Rĩu haha nĩ ngwenda gũkĩmũria ciũria iria cigĩtuĩtwo nĩ kanitha na nĩ mũkũnjokeria mwĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe makĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria kĩa mbere tũraria ũhoro wa we. It is an individual. It is an individual. Koguo it is not a collective. Onongoro mwĩ haha inyuothe ũmenya haha nĩwe we as an individual. Weri nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Mwathani Jesu Kristo nowe mũhonokia waku na nowe mũtwe ũrĩa wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe ma kanitha arĩ guo mwĩrĩ wake. Aya weri ũhoro-inĩ wa Ngai ũrĩa wandĩkĩtwo marũa-inĩ metagwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene
na kirikaniro kiria kieru ni witikitie ukoiga niguo uria watho uria utangi kararika uria utumenyithagia maundu maria tubatairio ni gwikaga na uria tubatairio ni gwikaraga. Weri kanitha-ini uyu ni witikirite muhoere na mwathanire waguo, ukona ati maundu-ini macio ni maganiriire na uhoro wa Ngai, na ni ukuga nama ati ni uriathikaga ni ciama ciaguo, na ni urirumagirira maundu maria mangituma uture na wiguano. Thank you. Weri ni ukwenda gutuika muthuri wa kanitha uyu, na ni ukuga nama ati ni urirutaga wira ucio ona kio no urutage ukihokekaga na utekwitigira. Weri ni ugatuika wa kuonagiriria andu aria angi ciiko iria njega na wathage mucie waku na andu aku wega, ugeragie na njira ciothe gutuma kanitha wa Jesu Kristo na uthamaki wake uthiage ona mbere. Kiuria kingi, weri ni wetikira mohoro macio na ni waiga ni urimekaga wihokekete, ona uteithagio wihokekete, ona iteithio wa Ngai ukimenyaga ni ukoragwo ho riria mwathani Jesu Kristo agoka hamwe na andu atheru ake othe, na ukiendaga ugetikirwo niwe hindi iria akoneka ari no nene wake. Thank you very much. Riu ni wona ni mihitwa mingi muno 1 2 3 4 5 6 ni mihitwa itandatu ni mingi muno yo, na tondu ibuku riri ni rimwe riria ndirakuhe muthenya wa umuthi. Ibuku riri rikoragwo rina mutungatiri na rigakorwo rina muthuri wa kanitha. Buku ya mahoya tondu nirio riria ngukunengereria. Ndaguthaitha uthie thiini wa page 116 even after today, no thio thome niki wehitira muthenya wa umuthi. Hau ne ngwenda gukuhoya muno. Riu twarikia gukinya hau ri ni ndirenda praise and worship team makorwo magituhe rwimbo. Session clerk ni gukuhiriria haha nigetha andu aya masaine kindu gitagwo formula, ni kuga ni metikanira na maundu maria mothe mage no horo wa kuga. Uyu aretwo Dr. Rebecca Njoki Kigwa, uka hau na mwendo waku no arugame hau thutha waku. Metha ĩno no ĩtwarwo mbere hanini nigetha mwendo akarugama hau kana arugame mwena. Ona no arugame hau mwena. Rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba, rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Ndĩna maũndũ maingĩ wiki ndiehota, ndĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie. Ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki ndiehota, ndĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie. Nyita guoko Baba, rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Ihoya rĩakwa Ngai nĩ gũtwara
gashonoka ndegetwane we munyugi ihoya riakwa Ngai negotwarana nawe ndikwenda gugashonoka ndegetwane we munyugi nyita guoko Baba rugendoine ruru todo itanya riakwa nigugukenya Baba nyita guoko Baba rugendoine Thank you. Aya. Ndirenda matuthomere formula kiria Masai na muthenya wa muthi na nigwenda magerie gutwarana mari hamwe 1 2 okay mukwanjiriria o hau uguo ndukanjiriria na ritwa riaku tondu ritwa ni wa gisaina you will just start I accept I no uge ritwa riaku I accept wedere 1 to start. Thank you. Tumahurire iruhe. Tuwapigie makofi, Asante sana, ndenda rumurore na guko, rorai na guko. Rorai tu na guko uguo. Athuri mugacoka thutha, moka mbere mugacoka thutha uguo. Riu ningwenda formula ici, nyambe ndimunyitire uguo ni mukuneo riu ni session calculator. Ni akumunengera baadaye. Ndenda muturie maru. Na haha nigwenda tumuturie inyuothe nginya nendo wanyu tondu wira uyu mutirirutaga muri aiki. You are going to work as a team. Sawa sawa ni muiganira wega. Nigwenda kuria athuri othe a kanitha ukai hena rwimbo tukuina Elda Jaga tuthiururukirie andu aya Roho mutheru thikiriria kanitha turugamei 173 page 173 Roho mutheru thikiriria Go
Asante sana twende wa mahoya na nĩngwenda ndungata ici cikorwo cikihoera ona ithuĩ tũkorwo nĩ tũramahoera mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa Ngai rĩu ametĩire. Nĩ wĩra mũritũ na no wĩra mũhũthũ makĩũruta metha-inĩ wa Mwathani. Gĩa na rita ya kũmaneana moko-inĩ ma Ngai atĩ Ngai tu amaririkane makĩanjĩrĩria wĩra ũyũ wa gũtungata thĩinĩ wa district, thĩinĩ wa local church, gũtungata thĩinĩ wa parish, gũtungata thĩinĩ wa presbytery, ona gũtungata thĩinĩ wa ciama iria ciothe Ngai angĩgĩa na rita rĩa kũmatũma. Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we nĩwe wathurire kanitha na ũkĩũrehera Roho waku Mũtheru. Nĩwe wĩtaga andũ aku a kũhunjanagĩria ũhoro waku na kũheanaga thakramenti ciaku, ona andũ a gũtongoragia rũru rwaku. Tondũ ũcio nĩ tũkũrehe mbere yaku ndungata ici ciaku, tũkarehe Dr. Rebecca, tũkarehe James Njogu, tũkarehe Sarah Nyokabi, ona tũkarehe Charity Wanja. Nĩ tũgũkũhoya atĩ ũmekĩre Roho waku Mũtheru nĩguo ũmahotagĩre rĩrĩa megũthiĩ gũkũrutĩra wĩra waku ũrĩa mwega o ũrĩa metĩirwo. Wĩtĩkĩre atĩ mĩthiĩre yao na mĩikarĩre yao ĩtuĩke ĩrĩa yagĩrĩire ũtongoria-inĩ wa kanitha. Tũma maikarage marĩ atheru ngoro, ona magĩage na kĩyo gĩa gũtambia ũthamaki waku. Ũtũme matũre marĩ ehokeku o nginya ithirĩro, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene agakorwo onwo makaheo taji ya ũnene ũrĩa ũtomaga. Wĩtĩkĩre maũndũ macio mothe twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rũgamai. Athuri a kanitha no tũcoke thutha
inyo murugamite oro uguo kanitha turugamite oro uguo riu ni ndoimbura ritwa-ini ria Mwathani Jesu Kristo uria wi muthamaki na mutwe wa kanitha ati inyui twika athuri a kanitha ningenda mutonyia wira-ini ucio mwitiirwo kurutaga thiini ya karatina na ni ndahoya Ngai amutaithagie na wega wake mukiruta mawira macio mothe na ni ndeka uguo thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria kanitha tuge amen. Tupigie Bwana makofi. No tuheo rwimbo rumwe kigosho kimwe kia na ihenya. Ni wega muno muno Baba Ngai ucokagia mahoya Nowe ukinyithĩtie agũkĩra kumona ũgoci Ni wega muno muno Baba Ngai ucokagia mahoya Nowe ukinyithĩtie agũkĩra kumona ũgoci We mũthamaki bũrũri wa Juda komanda wa we mũthamaki bũrũri wa Juda haleluya komanda wa tugĩte no tugimũrire ũkaria kũrũgama nĩ harĩa wega waku gĩtana marĩtwa maku tugĩte no tugimũrire ũkaria kũrũgama nĩ harĩa wega waku gĩtana marĩtwa maku we mũthamaki bũrũri wa Juda haleluya komanda wa we mũthamaki bũrũri wa Juda haleluya komanda wa Asante sana kanitha tuikare thi twabe tuikare thi ndagika imwe ni ndirenda kunengera ndungata ici indo cia wira iria meguthie kuruta wira nacio. Undu wa mbere haha hena kibandi muthuri wa kanitha ria koragwo na identity card. Mwathani Jesu arogocwo no na ithuĩ twĩ mbere tukoragwo na ibandi nyingĩ muno riu nginya muthuri wa kanitha ni akoragwo na kibandi kingi na gĩkĩ kĩmenyagĩrĩrwo o ta ũrĩa ũmenyagĩrĩra kĩrĩa kĩa bũrũri noguo ũmenyagĩrĩra gĩkĩ na gĩkĩ kĩanahonokia andũ kũndũ kũingĩ mũno. Rĩngĩ ona ũriganĩirwo gĩaku na ũgakorwo gĩkĩ nĩkĩo wĩnakĩo hĩndĩ ĩrĩa waruta gĩkĩ ũkagĩa na ũhoro wa kũhingĩrio ona kũingĩra. Gĩkĩ nĩ kĩbandĩ gĩa bata mũno na nĩ nyendaga kwĩra members kaingĩ mũno athuri a kanitha you are just like a pastor. You are a pastor. You are just a pastor. You are pastoring. We na andũ arĩa ũrarĩithia thĩinĩ wa district ĩyo. Koguo ndũkagĩage na rita rĩa kuona ta wĩ mũndũ mũnini mũno. Ndũrĩ mũndũ mũnini ona hanini. Koguo rĩu haha wĩna kĩbandĩ nĩ ũkũnengererio. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa tũkũneana haha nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ibuku rĩa mahoya. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa mahoya na nĩrĩo rĩkoragwo rĩna liturgy ya maundu maria mothe wonaga ngĩka gũkũ kanitha-inĩ. Ona mũthuri wa kanitha nĩ akoragwo narĩo. Narĩo rĩrĩ ũgĩthiĩ igongona-inĩ onawe nĩ ũbatiĩ kũrĩkua ibuku rĩrĩ. Rĩu ningĩ kanitha ũyũ witũ nĩ tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ kĩndũ gĩtagwo practice and procedure. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga ithuĩ twĩ kanitha wa mũtaratara, this is what we mean. There is what we practice, maundu maria twikaga o muthenya, na ningĩ how do we do them. That is the procedure. Practice, it is what we do every day. But how do we do them? That is the procedure. Njĩra ya kũruta mawĩra macio mothe. Maundu macio mothe makĩrĩ haha, maundu ma ikundi ciothe, maundu ma kanitha, maundu ma ciama, maundu ma everything. It is in this book, practice and procedure.
Rĩu nĩ ngwenda kuoya this opportunity Dagitari Rebecca, congratulations. That is good. Yeah. Rĩu twarĩkia hau na nĩtũkĩrĩkĩtie gũsign hena ũndũ ũmwe ndĩrenda twambe twĩke nĩndenda kũria athuri a kanitha rĩu let us make a very big circle ũguo a very big circle athuri a kanitha nĩgetha tũmageithie ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmera karibu katika kazi ya Mungu. Mchungaji. Tukigeithanagia tukuina unyite na guoko njikarage nawe nigetha moke magitugeithagia reke twanjĩrĩrie harĩ Njogu ukwanjia harĩ niĩ rĩu ũthiĩte ũguo ũrĩrĩkĩrĩria harĩ mũtungatĩri bado si sawa haya kanitha unyite praise team nawe dekuwe kwa bero chikara genawe madina ile mole igena udenge kuotana mwadani tunaweza keti sasa. Tuwapigie mapoketi. Ondo yo niguo koragwo wi mwega muno hindi ri orona
wira wa Ngai no ragia na aruti a wira. Undu mwe ndirikanaga nderirwo rimwe tene muno onogo ti miaka mingi muno no ni haria kindu 2010 riria ndamuragwo gutuika muthuri wa kanitha ni nderagwo Chege wira wa Ngai nduregagwo na wira wa Ngai ni uri irathimo nyingi nie ngitikira wira wa Ngai na ngitikira gutungatira Mwathani ni thengio tondu wira wa Ngai nduregagwo na ni mukuona uria Ngai ekumwikira. Just wait, you will see the blessings of God. Ndukanarege wira wa Ngai, tungatira Ngai tondu niwe witanaga na niwe uheanaga hinya. Ni ndirenda kuhe andu aya wira. Muthuri wothe wa kanitha ndungikorwo wi muthuri wa kanitha na nduri na district. Koguo ni ndirenda kuheana wira mahinda-ini maya. Ni ndirenda kuria ndakirira. Aya, asante sana. Nirenda kwanjiriria na districts iria cie kuria SILIOAM. Ni tugukorwo twina district ithatu. Nirenda twanjiririe na SILIOAM. Na SILIOAM turenda kwanjiriria na Elda Muteithia. Elda Muteithia karibia tu hapa. Oyo ni agiturite muthuri wa kanitha miaka mingi no Elda Muteithia ni arikoragwo na district we ndirenda uthia ate hau ni arikoragwo thiini wa district eretwo Bethsaida no Bethany sorry Bethany arikoragwo district ya Bethany. Tumpigie makofi. Riu mothe Bethany belongs to Elda Muteithia. Asante sana. Mundu gwetwo ndagitari Rebecca Njoki wa Kigwa haha nake kumania no muthi district yaku etagwo Galili kuria Galili. Mwathani Jesu arogoce ucio ni wa Galili kuu ni kwari koragwo ari nake mundu gwetwo James Njogu wa Wanjugu nake ari koragwo district etagwo Judea. Tuwapigie makofi. Nituguthie mucie wa kuria gwitu ugwitwo NAZARETH, still our newest church. Ni ndirenda kuria wa mukuri oke haha Elda Kirira oke haha wa mukuria haha etagwo Elda Jane ukahaha rigi aigi anyu no makoro rigi ni mumuwe na kuria nja no araturaga thiini wa mukorwa-ini presbytery na agiuka magiaka haria hegwitwo Rafina niho makire area iyo na marikia gwaka ni endire ku transfer no ime mwena wa mukorwa-ini no ke thiini wa Karatina parish na ririokire ni erireirie ni undu wa gukuhiriria gwake mucie agigithie thiini wa kanitha witu wa NAZARETH. She is an ordained elder aturite atungatite mwena ucio ngi still ni arutaga wira thiini wa parish ya Gikororo ni kugu arutaga wira riu riria agikiuria taxation ino na igitikira na tukihoya rutha thiini wa presbytery na presbytery igitikira na agituika transferred kuma mukoro-ini agioka thiini wa Kirimara West Presbytery na agioka thiini wa taxation itu ya Karatina. So we have another elder haha riu nake Elda Jane wa mukuria nake nigwenda gukwira district yaku etagwo Emmaus. Tumpigie makofi. Emmaus ni kwari tungataga. So God bless you and uchape kazi. Na ke Elda Kirira no yo niwe ukoragwo ari turecera witu thiini wa parish ino ya Karatina niwe tuigagira mbia na no wega gukigweta ni aratumire tutuike na mbemwe thiini wa presbytery. Au mutiroi
Na they know presbytery othe. We are number. Very soon we are getting a trophy. Through the leadership of this man. We are number 1. Na kere nego korwa gitungata thine wa district eretwo Samaria. Samaria ne kwa gitungataga. God bless you. The newest elders. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. The newest elders. Na wakuria Nazareth. Hena mundu retwo Sahara Nyokabi wa Kahuho. District ile retungataga etagwo Jericho. Tumpigie makofi. Thank you very much. Nake mundu gwetwo Charity Wanja wa Mwangi. District ile retungatagira nayo etagwo Bethsaida. Tumpigie makofi. Thank you very much. Rĩu andũ aithe matirĩ na wĩra. Rĩu ndenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ũranjĩrĩria nao. Bwana Yesu asifiwe. Wĩra ũyũ ũranjĩrĩria nao. Gũtirĩ ũhoro wa rũciũ, gũtirĩ ũhoro wa oke, wĩra ũyũ ũranjĩrĩria from now. Praise the name of the Lord. Haya, ndĩna ũndũ ũmwe tu ndigĩtie nĩguo ndenda kũrĩkia naguo. Mũndũ gwĩtwo Sara aretagwo Mrs. Kahuho. Ithe tigwa? Mrs. Kahuho. Ndenda ũhoro wa we are changing the title. We are changing the title. Title ĩcenjagia immediately. From today and this hour and this moment and this second and this minute. From now onwards. Mwari wa ithe witũ Sara aretagwo Elder Sara Nyokabi Kahuho. Congratulations, Elder. Congratulations, Elder. Rĩtwa nĩ rĩacenjia. Bwana Yesu asifiwe. Ngaigua ũkĩmwĩta Sara. Ngaigua hanini ũũ. Ngaigua. Niĩ korwo nĩ ũthikagĩrĩria akuria ya othe a kanitha aya niĩ ndirendeta mũndũ Kamau Njoroge ndiĩ ndamwĩta ũguo. I start with the word elder. No ngĩthiĩ nginya kwanyu wĩra-inĩ, ona ngĩthiĩ wĩra andũ kuma ũmũthĩ mũnjĩtage elder so and so hatirĩ mehia. Mwathani Jesu arogocwo. So from today she is Elder Sara. Elder Sara. Nĩ ndoiga rĩngĩ ndagũthaitha ndũkanamwĩte Sara. Aya, rĩu tũrenda gũthiĩ harĩ Bwana Njogu. From today onward gũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Njogu ndũrĩmwĩtaga mũndũ ũramenyerete wa Wanjugu. Asa rĩu arĩtagwo mũndũ gwĩtwo Elder James Njogu. Tumpigie makofi. Thank you. Congratulations, Elder. Rĩu kuma ũmũthĩ Mwathani Jesu arogocwo. Ndĩrenda kũũria twanjagia na doctor kana twanjagia na elder. Elder. Rĩu nĩona rĩtwa rĩaku rĩa Ngai ũrĩa rĩ hinya. Rĩa Ngai rĩ hinya ũguo. Ta makona ũthomete ũguo wothe na elder. Ndagĩtarĩ rĩroka baadaye tũrĩenjagia na elder. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu kumania na ũmũthĩ gũthiĩ na mbere arĩtagwo Elder Dr. Rebecca Kigwa. Tumpigie makofi. Haya. Mũndũ gwĩtwo Charity. Ngaigua ũkĩmwĩta Charity. Atĩ wa Mwangi ũrĩa ũramenyerete kũmwĩtaga wa Mwangi haha. Rĩu kumania na ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ũrĩmwĩtaga Elder Charity Wanja. Tumpigie makofi. Thank you. So title cicenjagio ũguo. Title cicenjagio ũguo. Ta makaru we ndũrĩ mũndũ oro ũguo. We elder. Bwana Kigwa. Ona ũngĩgua kũmwĩta elder mũciĩ hatirĩ mahĩtia. Ona ũngĩgua no ũmwĩte ũguo hatirĩ kĩ? Hatirĩ mahĩtia. Ndirona ta hena ũndũ ũngĩ ni ndatigia. No mũndirikanirie athuri ngoro hena ũndũ mũrona ta ndatigia. Rĩu ndĩrenda rĩ ũndũ wa mbere andũ a Nazareth tokai haha. A SILIOAM thiĩ harĩa. Bwana Yesu asifiwe.
thiĩ tu hau kando hanini. Andũ a Nazareth rũgamai arĩa me gũkũ ongorwo wĩ wa Nazareth kanitha ta rũgamai andũ a Nazareth. Andũ a Nazareth haya ndĩrenda mũthiĩ harĩa mũrango-inĩ andũ a Nazareth inyuothe nginya elders acio atene thiĩ kũu mũtikamake rĩu no kiugo tũrenda kũigua tũrĩkie service mũthenya ũmũthĩ nĩ mũnene. Haya ndĩrenda mũcarie kĩgoco kĩmwe gĩa gũka kũ receive elders anyu officially. Mũcarie kĩgoco kĩmwe kĩgoco kĩmwe mũke mũ receive elders anyu officially. Haya anjĩrĩriei kĩgoco kĩmwe nĩgetha mũ receive your elders officially. Na niĩ nĩngũkwambara Ũkai. Niwe ũndũĩte ũniĩ ndarĩ Na niĩ nĩngũkwenda mũno Wa igũrũ na niĩ nĩngũkwambararia Niwe ũndũĩte ũniĩ ndarĩ Na niĩ nĩngũkwenda mũno Tuwapigie makofi sasa. Geithishe gede mũkũgeithania baadaye. Rĩu ndenda mwambe mũthi mũikare thĩ ndagĩka ĩmwe o ũguo muma amba mũthi mũikare thĩ. Andũ a SILIOAM na inyuĩ tathiĩ harĩa mũrango-inĩ nĩgetha mwamũkĩre elders anyu officially. Andũ a SILIOAM, watu wa SILIOAM sasa. SILIOAM sasa wimbo. Wekelea wimbo. Anza wimbo sasa watu wa SILIOAM. Watu wa SILIOAM. Haya, nawashio. Buza ndio usikie. Ajai goka. Nakugosha ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga Nakugosha ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga Tũngĩhĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ Tũngĩhĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ Nakugosha ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga Nakugosha ihinda rĩrĩa
Ni elda moro ya igoro inywe. Kamuliga ne iwo no oyo. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. God bless you. Tuikareide. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Thiei mutungate, fanyeni kazi ya Bwana. Asante sana. Fanyeni kazi ya Mungu. Thank you. Andũ mamenya kũrĩa moimĩte na harĩa makinyĩte. Ithe tiguo? Kũrĩa andũ moimĩte na kũrĩa Ngai amakinyĩtie, they have a reason to tell God thank you. Rĩu mahinda-inĩ maya ndenda kũrĩkia athuri arĩa ngũtũmĩte wĩra. Rĩu tathiei mũndehere Elder Sara na mũndehere Elder Charity na ũndehere Elder Rebecca na ũndehere Elder Njogu. Na matigakue kabeti, matigakue mabuku, matigakue kĩ, nĩ inyuĩ mũrakuua icio. Rĩu ongoro we ũkũrehaga mwore wa ithe witũ ndũgakemake. Mũrũ wa ithe witũ ndũgakemake tondũ no nginya ũmũteithie mĩrigo. Rĩu officially, this is where you belong. From today onwards. Dikanoke kuria Nazareth, dikanoke SILIOAM. Goroge fiu muthuru wa kanitha, no leikara kuria. You belong here. This is where you belong, together with the mchungaji, together with the deacons, aremara togoria service, and maybe church group leaders, aremara ruta wira. That is where you belong. Dokanakoro mwena oria. Congratulations once again. Tufanye kazi ya Mungu. Tuwapigie makofi. Good. Nĩndarĩkia wĩra ũcio kana nĩtwarĩkia wĩra ũcio. Rĩu tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa mathoma. No mũtũkwenda kũingĩra thĩinĩ wamo atũmwo 20:17 to 27, atũmwo 20:28 to 38. Mwathani arogocwo. Tuguthoma kuma buku ya Atũmwo 20 kwambia kamweri ga 18 tuthie nginya 27 na ũrĩa ũrathoma njĩtagwo Elija Gĩcerũ wa Kamau na Jesu nĩ Mwathani na Mwonokia ngoro yakwa. Atũmwo 20 twambĩrie 18 tukinyie 27. Na makinya akimera atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũĩ ũhoro wa mĩthiĩre ĩrĩa ndaikaraga nayo matukũ mothe marĩa ndaikaire na inyuĩ. Kuma o mũthenya ũrĩa ndambire gũkinya na ikinya rĩakwa gũkũ Asia. Mũgakĩmenya ũrĩa ndaikaraga ngĩtungatĩra Mwathani ndĩnyihĩtie mũno na ngĩitaga maithori na ũrĩa ndageragio na magerio nĩ ũndũ wa ũrĩa Ayahudi manjohagĩria manjĩke ũru. Ningĩ atĩ ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya, ngĩmũheaga ũhoro o na ũrĩkũ wa kũmũguna, na ngĩmũrutagĩra maũndũ harĩa andũ makoragwo monganĩte o na kwanyu mĩciĩ. O na atĩ ndanoimbũrĩra Ayahudi o na Ayunani ũhoro wa kwĩrira mbere ya Ngai na gwĩtĩkia Mwathani witũ Jesu Kristo. Na atĩrĩrĩ,
Riu ndathie Jerusalem ngiguaga ta ndi muohe ngoro-ini yakwa na ndikumenya maundu maria makangora ndikuo tiga atiri ati matura-ini maria mothe thiaga ri Roho Mutheru ni anyonagia ati uhoro wa kuohwo na wa kunyarirwo niguo unjetereire no riri ati nie mwene ndure muoyo ndikuona tari bata ingikihota gukinyia njira gituri iria ndonereirio thiagire na hote kuhingia utungatiri uria ndaheirwo ni Mwathani Jesu niguo wa kuhunjanagiria uhoro uria mwega wa wega wa Ngai ndi muira waguo na riri riu ni njui ati inyuothe o inyue ndanacanga kwanyu ngiheanaga uhoro wa uthamaki wa Ngai mutigacoka kunyona uthio ringi tondu wa uguo ni nguga na ma o muthi uyu ati ndire hingo ingicokera ni thakame ya mundu o wothe angiura ni gukorwo ndire ndatithia ta ndina guoya ngimumenyithia maundu mothe maria Ngai atoire aciragirira gwika. Amen. Tuguthi na mbere ona ibuku riu ria atumwa. Maritwa ni Catherine Wambugu na ndi muhonoku. Tuthie na mbere kuma 28 to 38. Wimenyagirire inyue ene ona mumenyagirire andu othe aruru ruria Roho Mutheru amutwire arori aruo nigetha mureithagie kanitha wa Mwathani uria eguriire na thakame yake mwene. Ninjui ati ndarikia guthie ndimutige andu matari tajui ndiani ni maritonya thirito-ini yanyu na matishayagire ruru ninge gatagati-ini kanyu ni hari ukira andu mekwaria maundu ma uturika nigetha magucagiririe arutwo mamarugagirire hake uguo ri ikaragai mwihugite mukiririkanaga ati ihinda ria miaka 3 ndire ndatiga kumutara o mundu muthenya ona utuku ngeitaga maithori. 32 naguo riu ndamutigira Ngai na ndamutigira uhoro uria wa wega wake ariguo ungihota gutuma muikarage murumite ta nyumba yaketwo wega na mugairo igai hamwe na aria othe mamuritwo magatherio. Ndire ndacumikira fedha kana thahabu kana nguo cia mundu ona uriku. Inyue ni moe ati ndatoire ndutaga wira wa moko maya makwa ni undu wa mabata makwa mwene na nigetha gatugatagira andu aria angi twari nao maundu-ini mothe ri ni ndamuonagiriria uria mwagirirwo ni gwika ati muteithagie andu aria magite hinya mukimonagia ni muteithagiririe andu aria magite hinya mukimonagia ni undu wa mukinogagia ni undu wao na muririkanage ciugo cia Mwathani Jesu iria oigire we mwene ati kuheana nikuo kurehaga gikeno kuri kuheo. 36 na arikia kwaria uguo agituria ndu akihoya hamwe nao othe magikirira muno othe makihimbiria Paulo ngingo makimumunyaga makigia na kieha muno
makiria ni undu wa ciugo icio aririe ati matigacoka kumuona uthio ringi na makimu mumagaria makimukinyia marikabu-ini cio ni ciugo cia Mwathani yarogocwo. Asante sana. Nitukwenda kuhaririria ngoro citu nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Nitukuina rwimbo rwa namba 212 167 iria ngoro, 212 iria njeru, 167 iria ngoro, 2 stanzas only. Mundu wa gwitikia Mwathani witu, mundu wa gwitikia Jesu Kristo, gikeno kinene ni akaheo, ni akahonoke kaheo. Rayani ugwito ni Jesu Kristo, ugwito reu ni Mwathani witu, nashake na wendo ni nene muno, ekwenda gutuma muhonoka. Kwinira agenda gute wathanu wa ngoro na meya make, tondo wa kwinira na wakugora Mwathani witu nie kumuigwira tha. Urayani ugwito ni Jesu Kristo, ugwito reu ni Mwathani witu, nashake na wendo ni nene muno, ekwenda gutuma muhonoka. Nituhoye. Baba, twajileta mikononi mwako tukiomba ya kwamba utatuzungumzia. Naomba ya kwamba utanitumia kama chombo chako, na ninaomba ya kwamba utatusaidia hata wakati tunakufanyia kazi, ya kwamba tutaongozwa na wewe na tutaweza kucare for one another. We thank you and we love you. In Jesus' name we pray. No tuikare. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Njetago Joyce Matheka wa Mbugua, ndi muhonoku na ni nyenda Jesu. Na ungeneo microphone wandate uhunjie ugakimenya no gukorwo na inegene rirathie thiini wa miri itu, but tujipe nguvu, tutaweza kumaliza ibada ya leo. To the new ordained elders, congratulations. Karibuni katika kazi ya Bwana. Ni kazi njema, ni kazi ina fulfillment. 1 Timothy 3:10 yugaga ati uhoro uyu niguo wa kwihokeka ati mundu o wothe angiririria gutuika murori wa maundu ma kanitha, mundu ucio ni erirĩirie wira wa bata. Koguo gutungatira Ngai ni kwiririria undu wina bata na ni undu mwega. Wiki ino irathirire ni kurari na transfers cia tungatiri. Ni muraiguire? Ni muraiguire? Mutinaigua? Na ni mwerirwo hindi iyo ingi. Na tondu ni kurari na transfers, andu aria marakiui ni maragiciragiria mutungatiri ceke no eke atia. No ahurwo transfer. Tondu aikarite miaka igana. Miaka na hakuhi 5 ndiri irakinya no augaga ni 5 itigetie hani. Na koguo ni tureciragia kana hindi iyo kwari na mucemanio guo ni kwari na tension. Of course kwina aria matakiri no aingi anyu tondu ningi muiguite ni mwari na tension tondu mutiakiendaga mutungatirie ki atia ahurwo transfer. Haria twathomerwo kuma ibuku ria Acts, Paul ari na athuri a kanitha a Ephesus. Atumanire metwo ni tondu ni amenyaga ndarihota gukorwo nao kana ndangihota gukinya Ephesus, athie akorwo nao na athie nginya Jerusalem nigetha akinye celebration ya Pentecost. Na ni undu guo akira athuri agituma andu mathie mere athuri a Ephesus moke nigetha maranirie, tondu ngoro-ini yake ni amenyaga ati ndakonana na andu aya rita ringi. No ithuĩ rĩrĩa tũreciragia mũtungatĩri cege nĩ arathiĩ, nĩ tũramenyaga no tũkamuona na no mũrĩ nginya namba ciake.
ndiramwiraga I wish nĩndirarĩ na kanya ga kuoya video ũrĩa andũ maragĩkaga macemania hĩndĩ ĩyo Wednesday na agakĩrwo ndanahũrwo transfer. If only we could do recordings ya maũndũ marĩa mathire na mbere. But the encouragement we have in our Presbyterian church nĩ atĩ ona mũndũ ahũrwo transfer no mwaranagĩrie nake. Ngwatanĩro ĩno Paul arĩ nayo eraga andũ acio ona tũtikonana rĩngĩ. Tondũ nĩaiguaga ngoro-inĩ yake kũrĩa arathiĩ nĩ araheo warning na ndakahota kuonana nao rĩngĩ. And that is the situation, kana that is the context twĩnayo haha. Ndĩrenda gwĩciria hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri agagĩbangĩrwo farewell no tũgagĩũka na no tũgagĩkena na no tũgakĩrĩraga. O ta ũrĩa athuri aya mekire. Tondũ macemania Paulo amarĩria ũngĩgakinya hau mũico Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ andũ acio nĩ marĩrire makĩhĩmbĩrania na makĩmumunyana. Rĩu hau noho tũrakĩhĩngĩcirwo no tũgwete. Paul eta andũ aya nĩ arĩ na ihinda rĩa kũmera ũrĩa arutagĩra Ngai wĩra. And my topic this morning, it is serving God. Gũtungatĩra Ngai. Gũtungatĩra Ngai. Na hena maũndũ a few tũkũrora marĩa Paul erire andũ acio kana athuri acio macemania ũrĩa we akoretwo akĩruta wĩra na ũrĩa nao magĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ ũrakĩandĩka notes no tũgũgĩteithania o hamwe. I'll try to be as brief as I can, but you will also give me grace. Sawa sawa. Ũndũ wa mbere Paul aramera in verse 19 atĩ tungatĩra Ngai wĩnyihĩtie. Tungatĩra Ngai wĩnyihĩtie. Serve the Lord with humility. Hĩndĩ ĩrĩa ũratungatĩra Ngai no mũhaka ũkorwo wĩnyihĩtie. Tondũ wĩra wa Ngai ndũngĩhota kũruta ũkĩyambaraga with pride. Ũkĩyambaraga Oguo. Na tondũ wa kwĩnyihia, wĩnyihagia nĩ tondũ nĩ ũramenya rĩrĩa ũratungatĩra andũ, ũratungatĩra Ngai first of all. Andũ nĩo namba igĩrĩ, no wanjagia na Ngai. Wamenya ũrĩa Ngai agwĩtire, wamenya kũrĩa Ngai akũrutĩte, wamenya atĩ nĩwe wagũkwĩrĩire nĩgetha mũkorwo na ndũgũ nake, ũkamenya no mũhaka wĩnyihie tondũ nĩ Ngai wakũhe wĩra ũcio. Wacoka wamenya atĩ nĩ Ngai wagwĩtire hĩndĩ ĩyo, ũkamenya ona andũ arĩa ũratungatĩra no Ngai wametire. Wathoma hau kĩanda nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, menyagĩrĩra andũ aya, menyagĩrĩra rũri rũrũ tondũ rwagũrirwo na thakame ya Jesu Kristo. Angĩkorwo andũ arĩa tũratungatĩra kana arĩa tũtungataga nao magũrirwo na thakame ya Jesu Kristo, nĩ wega kwĩnyihagia. Ona mũndũ akĩnyihia tondũ wĩ mũtongoria nĩ wĩnyihagia na njĩra nyingĩ. Rĩmwe no mũhaka ũruge ngima, rĩmwe no mũhaka no mũhaka ũmenye kwĩnyihia ũkĩtungatĩra andũ. Ũndũ wa kerĩ atĩ ũtungata-inĩ kana tungatĩra Ngai na maithori. Tungatĩra Ngai na maithori. Serve the Lord with tears. Ũguo nĩguo Paul amwĩraga. Na maithori mokaga probably nĩ ũndũ wa ruo rwa mwĩrĩ, probably nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ maũndũ ngoro-inĩ, probably nĩ kuona nginya ũrĩa andũ maragĩteceka, ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩirio nĩ Shaitani, na ũkagĩa na ihinda rĩa marĩrĩra kana nginya gwĩta maithori. Paul akamwĩra atĩrĩrĩ in verse 31, I did not cease night or day to admonish everyone with tears. Koguo ũtungata wa Paulo rĩ warĩ nginya na maithori. Elders, mũndũ nĩ arĩraga in serving the Lord. Sometimes you cry. Ona yothe meyũmĩtie haha, he handũ makinyaga makaigua no marĩrire. Ona inyuĩ tondũ nĩ ndĩrona mũrĩ atongoria ikundi, he handũ iguaga ũhinyĩrĩrĩirio no ũrĩrĩire Mwathani. And that is okay. That is okay. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ
Serve the Lord with trials. Serve the Lord with trials. Tungatĩra Ngai wĩ magerio-inĩ. Tondũ nĩ wahonoka na nĩ wakĩhonokire. Na tondũ nĩ watuo mũthuri wa kanitha, ndiramaanisha atĩ ndũkanonana na magerio. Ona mũtungatĩri angĩenda gũkwĩra no oige atĩ no acemanagia na magerio. Ona Elder Irongo na akoretwo Elder 25 years, onake no ageragĩra moritũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũratungatĩra Ngai, ndũngiuga atĩ rĩu ndĩna moritũ maingĩ ndikũrutĩra Ngai wĩra. Paul agereire maũndũ maritũ, no ndatigire to spread the gospel of the Lord. Athire na mbere. Tungatĩra Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna, ona hĩndĩ ĩrĩa ũritũhĩirwo mũtũrĩre-inĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara, tungatĩra Ngai wĩ magerio-inĩ. Ũndũ wa kana nĩ atĩ, serve the Lord without shrinking in declaring that which is profitable. Gĩkũyũ hau nĩ kĩranjangire tondũ ona ndathoma maita maigana ũrĩa rĩrĩa na Gĩkũyũ ndingĩhota kuga nĩ ndaratha-inĩ, ndathi-inĩ, kĩndũ ta kĩu. No, the opposite nĩ raithi kuga na Gĩkũyũ nĩ gũtungata na ũcamba. Gũtungata na ũcamba. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtongoria no mũhaka ũkoragwo na ũcamba. No mũhaka ũhotage kwarĩria andũ, no mũhaka ũhotage kũdeal na difficult issues tondũ wĩ mũtongoria. Nake Paul akamaririkania atĩrĩrĩ, we ndakoragwo na ihinda rĩa gũshrink kana ndaikaraga away from difficult things. Ameraga o maũndũ mothe, as long as nĩ amenyaga nĩ mekũmateithia nĩ ameraga. As far as as long as he knew andũ acio nĩ megũteithĩka, it is for their profit. Paul no ameraga. Na koguo no mũhaka tũgĩe na ũcamba. He maũndũ mamwe makoragwo maritũ kwarĩrĩria kaingĩ. For example, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩanjia kwaria maũndũ ma God's wrath, ũcio ndũkoragwo ũndũ mũhũthũ. Maybe maũndũ ma mehia, maybe maũndũ ma sexuality, maũndũ makoniĩ kĩhiko, kwĩna maũndũ maritũhaga. But as a leader, kana mũndũ ũrĩa ũratungatĩra Ngai, ukamenya atĩ there are things that you cannot run away from and you have to deal with them. Na rĩmwe nĩ gũkinyaga handũ no mũhaka warĩrie andũ in private and in public. Thaa ici ndĩramwarĩrĩria in public, nĩ hakinyaga handũ ũkenda gwĩta mũndũ fulani nĩgetha mwaranĩrie nake. Na hĩndĩ ĩrĩa ũraranĩria na andũ kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũndũ wa kwĩra andũ, there are some difficult conversations iria no mũhaka ũkorwo nayo. Na hĩndĩ ĩrĩa ngĩthoma ngamenya atĩ there are three kinds of leaders, there are three kinds of leaders arĩa mahotaga kũdeal na this difficult conversation kana mĩario ĩno mĩritũ. Ũmwe kana wa mbere nĩ avoiders, mũndũ ũtiganagĩria. Avoiders, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũ harĩ ndakana kwĩra, ndangĩhota gũka kũ approach mũndũ tondũ handũ hau nĩ haritũ. Na tondũ nĩ haritũ rĩ, ageciria I will avoid that conversation all along. Tondũ angĩkorwo ndĩraigua ndĩ comfortable rĩ, then no to mũhaka twaranĩrie. Akiraga ũguo akaĩra atĩrĩrĩ, githĩ ithuothe tũtirĩ andũ agima? Nĩguo? Tũtirĩ andũ agima? Koguo to mũhaka njĩke atĩa? Ũgaikara ũguo ũkaĩra, maybe that person will figure it out. Nĩ ũkwĩmenyera. I don't need to talk to you, no ũkwĩmenyera. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ ndarenda approach, ndarenda kwaranĩria, ndarenda kũgĩa na mĩario ĩyo mĩritũ. Gũgakorwo na the second kind of leader etagwo aggressor. An aggressor kana mũndũ wĩ ngũĩ. Nĩ ngũĩ kana nĩ ngũĩ? Mũndũ wendete confrontation. Ngũĩ? Mũndũ wĩ ngũĩ. Mũndũ wĩ mbara. Mũndũ ũyũ wĩ mbara ndakoragwo na ũritũ wa kwaria nginya maũndũ marĩa maritũ. We oragia nĩ hau ingĩarĩrĩria. Nĩ ũmwe andũ acio makoragwo metereire o ũguo mone nafasi
ya bara ya gukwarĩria ya gukuhinyĩrĩria ya kuga maũndũ ona angĩkorwo no ũkorwo no ũhĩtĩtie ona angĩkorwo ndũragĩka maũndũ mega akoragwo atarĩ na grace kana aragia o ũrĩa angĩenda na koguo ndamakagio nĩ mũndũ ũyũ the aggressor leader ndamakagio nĩ ũrĩa ũraigua ndaramakio nĩ approach no akĩ-approachaga no gakora rĩu nĩ thĩna handũ ha maũndũ mathondekeke rĩ gũkagĩa na thĩna mũndũ wa mũico kana the third leader nĩ the accomplished kana ndiũĩ guona nĩ atĩ na Gĩkũyũ no mũndũ ũrĩa ũkinyanĩire nĩguo kĩndũ ta kĩu mũndũ ũrĩa ũkinyanĩire nĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũmenyaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa hena maũndũ maritũ ma kwaranĩria no mũhaka twĩbange nĩ ekũ-approach mũndũ nĩ ekwaria ndeto ĩyo na njĩra mũndũ ũcio ũngĩ atekũigua ruo mũno ũndũ mũndũ ũcio ũngĩ ekũhota kũmũthikĩrĩria tondũ aggressor no oke gũkwarĩria ona handũ ha conversation take place mũtiganĩre hau wage gũteithĩka no mũndũ ũyũ accomplished rĩ nĩ amenyaga ũrĩa akwarĩria andũ nĩ ekũkũhe nginya time kana arakwarĩria nĩgetha ũteithĩke and these are the kind of leaders that we need these are the people that we need in our church today andũ arĩa marenda gũtũteithia na nokĩo mangĩtwĩra maũndũ marĩa mothe na mena ũcamba ma gũcemania na ithuĩ na gũtwarĩrĩria maũndũ maritũ ũndũ wa gatano Paul amaririkanagia nĩ atĩ serve the Lord through teaching. Serve the Lord through teaching. Verse 21. Tungata ukirutanaga. Now this is automatic. Na no urutane in public, na no urutane in private. Public iramaanisha atĩrĩrĩ, we mũthuri wa kanitha nĩ ũrĩheagwo mĩthenya ya kũhunjia kanitha, na no ũrĩhunjagĩria district yaku, na no ũrĩhunjagĩria andũ nyũmba hĩndĩ ĩrĩa watuo mũthuri wa kanitha kana mũtongoria. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ you serve the Lord through testifying. Tuma Gĩkũyũ. Tungata Ngai ũkiumbũranagĩra andũ magarũrũke na magĩe na wĩtĩkio. So as a leader, the bottom line is twĩtĩtwo nĩgetha twĩre andũ arĩa angĩ ũhoro wa Ngai, ũhoro wa kwĩrira mehia na kũgĩa na wĩtĩkio. Koguo gĩtungata ndũtikanariganĩrwo the bottom line or the purpose of this ministry nĩgetha tũhotage kwĩraga andũ kana kũmaririkania andũ no wega kwĩrira mehia no wega kũgĩa na wĩtĩkio mũnene thĩinĩ wa Kristo. Number 7, serve the Lord with the aim of finishing the ministry. Tungata mwathani nginya ũrĩkie wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ mwathani. Tungata nginya ũrĩkie wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ mwathani. Paul nĩ agĩte in some of his letter atĩ andũ arĩa manjanĩirie nake wĩra amwe nĩ mamũtigire tondũ nĩ mendire maũndũ ma thĩ ĩno gũkĩra gũtungatĩra Ngai. Angĩ nĩ mathire tondũ maybe any other indifference. No rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra wa gũtungata andũ rĩ tungata nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩkia. We mũthuri wa kanitha, we mũtongoria wa gĩkundi, tungata nginya ũrĩkie, ndũgatigĩre gatagatĩ, tungata nginya ũrĩkie tondũ nĩ Ngai ũtũheaga wĩra ũyũ. Na arĩa mahiana mwathani wao matitiganagĩria wĩra wa Ngai, mathiaga ona mbere. Ũndũ wa mũgwanja nĩ atĩ serve the Lord by shepherding. Kana tungata Ngai ũkĩrĩithagia ng'ondu ciake. Na tondũ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ igũrũ rĩa mũrĩithia ũrĩa mwega na ũrĩa tũngĩrĩithania, I will stop at that. Number 9, serve the Lord by helping the weak. Tungata ũgĩteithanagia. Tungata ũgĩteithagia andũ a Ngai arĩa mangĩkorwo arĩa matarĩ na hinya, no wega tũgĩtungata tũmateithagie. Ũndũ wa 10 na wa mũico nĩ atĩ serve the Lord by praying for and with your members. Ũtungatĩre Ngai ũkĩmahoyaga na ũkĩhoyaga nao. Ũkĩmahoyagĩra na ũkĩhoyaga nao. Pray for them, pray with them. No Paul
ndarekiirie hau, that's verse 36 and 37. Paul ndarekiirie hau niameheire warning kana niamerire a few dangers iria cingĩũka. Tondu hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhonoku, hĩndĩ ĩrĩa ũratungatĩra Ngai, no wega tũmenye atĩrĩrĩ, there are dangers iria tũngĩcemania nacio. Na dangers ici nĩ wolves. Wolves nĩ ndona nĩ wolves. Joy. Nĩ kũrĩ njũi. Aya nĩ the false teachers kana arutani arĩa a maheni arĩa maumaga na nja. But that's not the only problem. Hena andũ arĩa maumaga thĩiniĩ. Andũ arĩa mũkoragwo nao, andũ arĩa tũkoragwo nao, no makorwo a hindrance to our moving on, a hindrance to our service to God and our relationship to God. Kogwo those are the two dangers. Iria cirauma na nja na iria cingiuma na gũkũ thĩiniĩ. Na nĩngwendaga nginya gwĩciria atĩrĩrĩ, ona iria ingiuma na thĩiniĩ wa ngoro yaku. Beware, atĩ onawe thĩiniĩ waku, you can be a danger to yourself. Hĩndĩ ĩrĩa warega gũkũra thĩiniĩ wa Kristo. Ndĩrenda kũhoya kũria tu elders moke haha mandeithie. Tondu hena maũndũ angĩkorwo kwĩna these two dangers na angĩkorwo maũndũ macio 10 nĩguo twagĩrĩirwo kũruta wĩra rĩ, then how should we do? What should we do? Ũndũ wa mbere Paul eraga andũ aya, verse 28, mwĩmenyererei inyuĩ ene, ona mũmenyerere rũũru ruothe rũrĩa Roho Mũtheru amwĩtĩte arori arũo. You can hold this. Naturally. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtongoria, we mũtongoria, no mũhaka acio me thutha mũgũthikĩrĩria muone na maitho ma Roho. Nĩ mũrona harĩa. We mũtongoria kana wĩtĩirwo wĩra nĩ Mwathani, tũkũ assume this bottle represents the streams of water, harĩa twĩnyitithanagĩria na Mwathani. Mwathani niwe ũtũheaga, niwe ũtwĩtagĩra wĩra na nowe ũtũnyitagĩrĩra. Kogwo tũkĩmũtungata rĩ, no mũhaka tũhakikicie atĩrĩrĩ, we are still getting something from the Lord. Na nĩkĩo ũthiaga na mbere ũkĩgĩaga kĩndũ. We mũtongoria wagĩrĩirwo gũkorwo na gĩkombe kĩihũru ta gĩkĩ, nĩgetha ũkahota gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. No ũngĩheana, ũheane, we wĩra waku no kũheana, ũgũtigwo na kĩ? Wĩna kĩndũ gĩa kũheana? Ũgakorwo wĩ dry. Nĩkĩo ũkoraga rĩmwe atungatĩri, athuri a kanitha nĩ momire biũ. Tondũ nĩ merekanirie na kĩ? The streams of life. Ũgahotaga gũkoragwo na kĩndũ kĩraheana o hĩndĩ. Ũgakora thengio tũmahũrĩre makobi. Elders aya makorwo amũre, ona ithuĩ arĩa tũtungatagĩra Ngai, tũngĩreka gĩkombe gitũ kĩage kĩndũ, tũtingĩkorwo na kĩndũ gĩa kũheana. We shall become dry and our ministry shall die. Kogwo Paul akĩmaririkania, akĩmera atĩrĩrĩ, wĩmenyerere we mwene. So as you serve, the first thing you need to do is kwĩmenyerera. Wĩmenyerere we mwene. Na no njuge ũguo wĩcirie kwĩmenyerera nĩ a selfish thing. No to Bible ĩtwĩraga atĩ love your neighbor as you love yourself. Nĩguo? Love your neighbor as you love your. Kogwo no mũhaka ũambe kwĩmenyerere nĩguo ũhote kũmenyerera aya angĩ. No mũhaka ũkorage gĩkombe gĩaku nĩ kĩihũru nĩgetha ũhotage kũheaga andũ aya angĩ. Ona ithuĩ Akristiano no twagĩrĩirwo gwĩka ũũ. To atongoria ika.
kana to atongoria mariki magereirwo gukoragwo na a cupful kana magereirwo kwimenyerera tutigage ku blame ati mutungatiri nderega gutuhunjiria kindu fulani nikio tutekaga uguo nikio twariganirwo kana tutierega kubundithio maundu ma kuheana tondu tutierega sermons ta icio we hindi ri urakurana ni urethomera kiugo ri ukamenyaga kiugo ria kireka na we tondu wi mundu utiite kiugo kia Ngai ri no urithiaga na mbere whether you served or not we ni wimenyagirira elders nitwimenyagirire na no twimenyerere in 3 ways na Paul recommend ri atiriri hindi ria muremenyerera ri kana hindi ria uremenyerera we mwene he commended them to God and to his word. That means uremenyerera in terms of ni urahoya na no urathoma kiugo kia Ngai. You are interacting with that tondu uguo noguo tumenyaga Ngai guthoma kiugo giake na kuhoya no ndo wa gatatu utumaga nginya tuthie na mbere na gukura ni hindi ria turacemania ta fellowship hindi ria turoka kanitha kindu kiu no gitumaga mundu athie na mbere na gukura otherwise gutingikire na bata wa kuhunjia muthi angekorwo ndungiteithika handu-ini ta haha koguo even listening and fellowship of believers that makes a lot of difference na tokiroho biu wimenyagirire ona physically wimenyagirire even mentally. When you neglect yourself, you will not be able to protect the others. Waga kwimenyerera ndungihota kumenyerera acio ngi. Akoguo ni ndiciragia God is very smart. Ngai by the way ni muge muno. Ni amenyaga ni ati aratwira. Ni amenyaga uri aratwira. Na niki tutekaga uri aratwira kaingi. Akauga twemenyerera menyerera ruru rungi. When you have taken care of yourself, you can now take care of the others. Nondo wa gatatu ni ati no muhaka ureithie ruri rwa Mwathani. Elders no muhaka tureithie ruri rwa Mwathani na tuhoyage atuheage wisdom ya uria tungika. Nyajirie na kwaria na how we can serve kana uria tungitungatira according to the model ya Paul. Na ni ndagicoka ndauga hindi iri uratungatira kana as you serve wimenyerere we mwene umenyerere acio ngi na ureithie acio ngi. Undu wa gatatu ri ni ithue turagitungatirwo Mwathani ithue aria turatungatirwo ri twagereirwo gukorwo atia as we are being served how should we behave. Undu wa mbere no wega tukimenya atiriri twi mwiri umwe ithuothe twi mwiri umwe oguo tutarie twi mwiri umwe. That is very important. Tutikoragwo na bara ithuothe twi mwiri umwe tondu we are joined by the same spirit, the spirit of the Lord. Undu wa keri ni ati we are different but still work together. Ithue tutihianaine na no ndeithie ku make sure tutihianaine ndocio muikaranite nake ni muhanaine tamurie ekaga atia kanitha atungataga ha kanitha hindi ria andu a praise and worship mararuta wao elders makaruta wao kwaya makaruta wao ona inyu mugakiruta wa guikara hau to muthi turutaga wira hamwe. We still work together. We still work together as the body of Christ. Undu wa gatatu ni ati no muhaka twitikire kwendanaga. Ugithoma 1 Corinthians chapter 11, 12 and 13 ni itwiraga uria kanitha yagirirwo guikara. Na in chapter 13 itwiraga maundu ma wendo. Ithue turi andu a kanitha tungihota go practice maundu ta manoguo tu ona ti mothe maundu mana maria mandikitwo 1 Corinthians 13 tungikorwo tuthiete mbere no tuhote gutungatika wega na no tuhote gutungata aria angi. Undu wa kana ni ati we are to be functional. We are to be functional members of the body. 1 Peter 4:10 yugaga atiriri o mundu ni ahuthire kiheo o giothe amukirite niguo atungatire andu aria angi ari ta muramati mwihokeku
wa wega wa Ngai wa mithemba mĩingĩ. Ndeithia kũũria ũcio atĩrĩrĩ, wĩna kĩheo kĩrĩkũ? No mwĩre hanini, tondũ nĩ mathaa macio no wega mũkĩaranĩria. Ũhetwo kĩheo kĩrĩkũ? Ũngĩaga kũhũthĩra kĩheo gĩaku, nĩ ũtũheaga challenge, nĩ ũtũmaga wĩra ona ndũgaflow wega. No ũngĩtũmĩra kĩheo kĩrĩa ũhetwo rĩ, wĩra githĩ to ũthiage na ihenya na wega. Ndiramaanisha atĩ warega, tondũ kwĩna andũ makĩregaga kũrutĩra Ngai wĩra, kũrutithia kĩheo kĩao wĩra. Ndiramaanisha wĩra wa Ngai nĩ ũgũkoma. Iramaanisha it might take a little bit longer. It might be more straining. No ũgwĩkĩka. No handũ ha tũritũhanĩrie serving the Lord, worshiping together, mũndũ ndakĩhũthĩre kĩrĩa nakĩo. Angĩkorwo nĩ gũthaka keyboard, wĩthakĩre. Ũngĩhe mũtungatĩri cege no ahũrire itandarama. Kana karĩng'arĩng'a. Hena andũ arĩa moĩ gwĩka ũguo. Ũngĩnengera kendige kuga hau. No mũndũ nĩ ahũthĩre kĩheo gĩake. Mũndũ nĩ ahũthĩre kĩheo gĩake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa o mũndũ etĩkĩra kũruta wĩra harĩa Ngai amũhotithĩtie, wĩra ũyũ no ũtuĩke ũhũthũ. Tũtingĩrĩraga mũno by the way. Tũtirĩraga nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Andũ kũrega kũruta wĩra ũrĩa mabatairio. Na koguo handũ ha kũria nĩ maratũrutĩra wĩra, no wega tũngĩhotaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ingĩka? Ta tũri ũcio ũngĩ, ũrona ũngĩka atĩa kanitha? Mũrie tu. Na waigua mũndũ wĩna ka unique gift, ũkawone atongoria aya, athuri a kanitha, ũmere mũndũ ũyũ hena ũndũ angĩteithia gũkũ. Tikoragia atĩ tũtigaikarage tũrenda o gũtungatwo. Na ithuĩ tũragia tũngĩtungata atĩa? Nĩkĩ ingĩka? How can I add value? Ũndũ wa gatano nĩ atĩ ithuĩ ta amemba no wega tũkĩhoyagĩra arĩa maratũtungata. Ahunjia, athuri a kanitha, deacons, ona atongoria a ikundi. Tũmahoyagĩre nĩgetha Ngai amũheage wisdom and insight. Nĩguo mahotage ona kũhunjia, mahotage make decisions iria ciagĩrĩirwo gwĩkwo. Tũmahoyagĩre nginya na family ciao. Tondũ shaitani angĩaga gũgũkinyĩra nĩ okaga mĩciĩ-inĩ itũ. Ũgakora wĩ mũtongoria no bara ĩrĩa ĩ gwaku ona ndũngĩenda ĩmenyekane nĩ andũ angĩ. Koguo no wega tũhoyagĩre, tũmahoyagĩre nĩgetha Ngai amenyagĩrĩre nginya families, amenyagĩrĩre athuri na atumia ao, amenyagĩrĩre ciana ciao. Tũhoyanagĩre Ngai amamenyagĩrĩre. Ngai amenyagĩrĩre atongoria. Ngai amenyagĩrĩre athuri aya. 1 Timothy 3:7 yugaga atĩrĩrĩ, ningĩ no nginya akorwo arĩ na ngumo njega kũrĩ andũ arĩa matarĩ na a thiritũ itũ, nĩgetha ndagatuĩke na gũconorithio kana agwe mũtego-inĩ wa mũcukani. Koguo tũkĩmahoera rĩ, tũrahoya nĩgetha aikarage ena ngumo njega. Na no ithuĩ tũcambanagia? No ithuĩ, do we wash our laundry out there? Tũgatwaraga maũndũ maitũ na nja, tũconorithagie atongoria itũ. No wega kũhakikisha atĩ tondũ ithuĩ twaconorithania rĩ, arĩa matoĩ Ngai rĩ, nĩkĩ marĩonaga gatagatĩ gaitũ? Nĩkĩ marĩonaga kĩega hau? Angĩkorwo mũndũ arathiĩ kana mwacemania, no gũcinũra ũcio ũngĩ, no kũmũcuka, no kuga ũrĩa areka na atareka, no kuga ũrĩa ũngĩ nowe warĩ mwega. Gũcambanagia. Na no tũcambagio by the way. Mũtungatĩri nĩ ũrĩ wacambio? Elder, evangelist, tondũ nĩ we wĩ wa gũkũ.
Ni ucambagio muno. Treasurer ni rwacambio biũ. Na nĩ andũ anja magũtũcambagia. Ti andũ anja. Ta ndorero ũcio wonekana hiena gũcambia. No to ũguo. Tũhoyage matigagwe mĩtego-inĩ ya mũcukani. Mĩtego nĩ mĩingĩ. Mĩtego nĩ mĩingĩ. Na hena andũ mahũthagĩrwo gũtega andũ magwe, mahũthagĩrwo nĩ ngoma. By the way, kwĩna andũ mahũthagĩrwo nĩ ngoma gũikia andũ a Ngai mĩtego-inĩ. Tero ũcio ũngĩ ndũgatuĩke mũndũ ta ũcio. Ndũgeka kũhũthĩrwo nĩ ngoma. Ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ shaitani. Tondũ shaitani nĩ mũndũ wĩ wara mũingĩ. Think about Christ. How was he tested? Noga okire akimwira haha hena irima ũngĩigwa. He was very cunning. Okire acemete. Ndamwĩraga nĩkĩ areka wega. Ona Eve hĩndĩ ĩrĩa agũire nderagwo wega nĩkĩ arekwo. But that landed her into trouble. Tũhoyagĩrei tũtikaingĩre tũtikaingĩre mĩtego-inĩ. Na ithuĩ twĩhũgage tũtikahũthĩrwo kũiga mĩtego. Reke njĩre andũ a mũhĩrĩga ũyũ wa niĩ. Ithuĩ nĩ twendete gũtega athuri aitũ. Nĩguo? Atĩ ndiũĩ kana nĩ gwĩkĩkaga ũũ gũkũ. No hĩndĩ ĩrĩa twagĩcemanirie na mũthuri wakwa, rĩu niĩ ndakĩendaga ndamwĩra birthday yakwa mũthenya ũmwe aririkanage forever. Nĩguo? Kau no kamũtego. Rĩu birthday gagĩkinya ngamenya njetereire age kũnjĩra. You know that is an innocent trap. That is a very innocent trap. Nawe ũtinde ũbũrĩte mũthenya mũgima. Thaa mũgwanja nĩ kinyire ndarĩ araririkana. Na no trap. Na we nĩ ũramenya handũ mwĩre ũikare na gĩkeno nawe. Tondũ ũramũikia trap-inĩ ũgakorwo nawe no ũrakatia. No ũrathĩnĩkĩra ho. Tũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ shaitani. Tũtigage gũtegera atongoria aya. Atĩ ndũrakoma ũtukũ. Ũkĩmageria. Nĩtũĩ kwĩna andũ marĩ nginya makorwo atungatĩri, mũndũ agoka nginya wabici-inĩ na aga create a scandal. Na ndũngĩhota kwĩruta hau. Tondũ mũndũ ũcio nĩ arauga nĩ ahũthĩrĩtwo nĩ shaitani biũ na agetĩkĩra na akanyua kĩrĩa aheanaga nĩgetha mũndũ amũtungatĩre. Shaitani nĩ atũgeragia. Tũhoyagĩrei. Tero ũcio ũngĩ hoyagĩra atongoria. Tũhoyagĩrei. Mĩtego nĩ mĩingĩ na no tũingĩre. Andũ aya othe ũrona haha hatirĩ mũndũ ũtangĩingĩra mũtego-inĩ. No tũngĩmahoera na ithuĩ tũmenyane na Ngai and we hold on to the word of God, nĩ tũrĩhotanaga. Koguo that is your responsibility. Atĩ rĩu tũtikwanjia gũtarĩra Elder Charity maũndũ mothe. Atĩ no ngĩmuona kana ndĩrenda kũmwĩra kaũndũ njigue ũrĩa kuga. No noguo twĩgĩkaga. Nataka njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ mendete gũthima na ngoma. Nĩguo? No geka ũguo gũthima na ngoma nĩ gwĩka atĩ githĩ tũkũigĩra mũndũ ũngĩ mũtego. Tigagai gũtũmĩka ũguo. Menyana na Ngai wega. Enda andũ a Ngai. Enda andũ arĩa maragũtungatĩra. Mahoyagĩre. Ruta wĩra ũrĩa ũhetwo. Ũreke tũrute wĩra ũrĩa tũhetwo. Na no tũgũthiĩ na mbere and the kingdom of God will continue growing. Nĩ tũhoye. Baba, ninaomba ya kwamba sisi ambao umetupatia kazi, tutakufanyia kazi kwa kujitolea. Tutajificha chini yako, tutaomba, tutasoma neno lako, tutaserve wale ambao umetupatia, vikundi ambavyo umetupatia, na ili Baba jina lako likaweze kuinuliwa.
Ninaomba ya kwamba hata sisi wengine ambapo tunahudumiwa, ninaomba ya kwamba utatusaidia kukaa pamoja, kujua sisi ni tofauti lakini tuna belong to the same body, the body of Christ. Tusaidie kuwa mwili mmoja, tusaidie kukupenda zaidi, tusaidie kukutumikia wewe peke yako. Ni kweli ya kwamba shetani anafanya mambo ambayo hata sisi hatuoni, hatuelewi, lakini tunaomba ya kwamba you will quicken our spirit and we will be able to see him when he comes to tempt us, that we shall not fall into sin. Na kwa sababu mara nyingine Mungu wetu tumeweza kuingia katika mitego ya yule mwovu, ninaomba ya kwamba utatusamehea kila mmoja wetu. Kama tulisikia na tukatenda, Baba, naomba ya kwamba ukatusamehea. Ombi letu ni kwamba tutakutii, lakini tunajua ya kwamba because we are human beings, we are still sinners. And so Lord, I pray that you would forgive each one of us na ukatusaidie katika maisha yetu. Nakabidhi wazee wa kanisa ambao wamekuwa ordained siku ya leo, ya kwamba utawasaidia. Wape nguvu, mfalme uishie milele. Wape uwezo wa kufanya kazi yako. Wakati ambapo watasikia ni kama wameishiwa na nguvu, Baba, naomba ya kwamba watakujua as the one who sustains them katika maisha yao. Hebu ukatusaidie na ukatuongoze. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante sana ni undu wa kiugo kiu kiria torero tuthie na tutungate. We go and serve. Ithuothe ni tutungataga Ngai in our own capacities in different areas. Ithuothe twendungata kwena aria maheo wira muthenya wa umuthi, ona ithuĩ tũtũire wĩra-inĩ tũthi tũgatungate. There is our own responsibilities, na hena wĩra ũrĩa na inyuĩ mwaheo. Hena wĩra ũrĩa twaheo kũhoyagĩra atongoria na kũmasupportaga hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra hamwe na ithuĩ. Thank you for that word. May the Lord bless you. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kuoya iheo nĩgetha tũrĩkie. Rĩu ndĩrenda kũria deacons agũkũ akaratina tokai. Deacons tabai moke haha na we ukorwo ukihaririria muhothi waku ukiharagiriria gicunje giaku gia 10 nigetha tuhoe. Elder treasurer ne kunengera deacons aguko indo icio. Haya, ndenda treasurer wa Nazareth treasurer ukahaha ni ukuheo your own basket. Treasurer wa SILIOAM, treasurer wa SILIOAM, tunataka bags 2 hapa. Tarehe icio igĩrĩ, tarehe kĩondo kĩu na kĩu gĩaku treasurer Charles, rehe kĩu. Ndenda mwe oya kĩmwe kana mwĩna kanyamũ mũtigĩũke nacio. Sawa sawa. Haya, Charles ndeithia na gĩkĩ kĩmwe rĩ. Tukuhũthĩra mũndũ wa praise and worship. No deacon hau wa praise and worship. Oka. Rũgama haha. Gĩkĩ kĩ mũico ũyũ wĩna white nĩ kĩ ageni othe arĩa megũkorwo mokĩte gũkũ. Ageni mekũrehe hau. Andũ a SILIOAM nĩ moĩ mũndũ wao. Nĩ kũrĩ cia guest kĩneane kau geka guest hau. One is enough. Andũ a Nazareth nao nĩ makiuĩ. Rũgamai haha mũtigũthiĩ kũrĩ andũ nĩo megũka ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ andũ megũka no nĩ tũkwenda erĩ mathiĩ igũrũ. Erĩ megũthiĩ igũrũ. Aya mũndũ ũngĩ wa praise and worship nĩ oke. Mũndũ ũngĩ wa praise and worship oka. Oya kĩondo kĩu kĩngĩ kĩa guest ũthiĩ igũrũ. Kĩu kĩngĩ kĩa guest wambate nakĩo igũrũ. Rĩu nĩ inyuĩ andũ a SILIOAM na Nazareth mwĩna andũ a igũrũ. Aya Nazareth SILIOAM mũgũka gũkũ thĩ. Nĩ ũgũthiĩ tambo tige twambe tũmenyekana nao andũ a
Nazareth mena kindu kingi mwena kio nigetha tugitumane andu othe uniformly toheo mundu ungi wa Nazareth oke haha deacon wa Nazareth ungi haya na abata iguru cokai thutha hanini tu andu akaratina cokai hau haya riu ndenda kwamba kuhoera andu aria mena gicunje gia 10 ukai haha mbere nigetha twambe tuhoe. If you have your 10% uka haha mbere turugamei kanitha turugamei ongorwo wina gicunje giaku gia 10 ni ukumira haha mbere nigetha tuhoe. Twarikia kuhoya ongorwo wi wa karatina uguikia hari ha karatina ukai mbere ukai haha tu ukai na haha twambe tuhoe. Ongorwo wi wa Nazareth ugutwara Nazareth, ongorwo wi wa SILIOAM uguikia SILIOAM. If you have your 10% tokea tu hapa mbele tuombe kwanza. Twarikia kuhoera mihothi yothe riu niguo tukuruta. Good. Rekei tuhoe. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Mũrungu Jesu Kristo ni turoka mbere ya kigongona giaku githeru ni turagucokeria ngatho Mwathani na tugagutia na tugagukumia. Ni thengio Mwathani ni undu wa ndungata ici ciothe urathimite na makirio ni umarathimite thiini wa kiumia kiu giothe ni umarathimite thiini wa mweri ucio na nikio Mwathani mena gicunje gia 10 mangirehe thiini wa nyumba yaku. Mwathani riu ni tukwenda kumambararia na kuriwe nigetha marathime maita 100 maita 60 maita 30. Mwathani uthi na mbere na kumongerera indo ingi nyingi ni undu woguo makurutira muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ningi Mwathani umakumire memenyi ciothe iria shaitani angigeria kurehe thiini wa miturire yao. Marathime thiini wa mawira maria marutaga, marathime makiumagara na makihunduka na kugerera mahoya maria marahoya muthenya wa umuthi. Mwathani uthi na mbere na kumahingeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona iheo iria ingi tukuruta Mwathani cia muhothi uria ungi wa nduire. Mwathani rathima ndungata ici ciothe na uthi na mbere na kumeka wega na kumakinyeria wega wako. Urathimio haria mundu arutagira wira wake na nigetha tule onaga umithio. Mwathani turathime tuli ithuothe na makirio theria iheo ici ciothe na nigetha cikarute wira mwega thiini wa nyumba yaku. Yoke Mwathani ruo turathime tuli ithuothe thiini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Aria mena gicunje gia 10 nio mekwamba gugiikia. Arafu umuthi ni kurehe tukurehe. Umuthi ni kurehe tukurehe tutigukorwo kuria turi. Tutigukorwo kuria turi ni kurehe tukurehe. So twajie ikurehe mihothi itu. Kiugano-inĩ kĩa ũtheru ngĩkũgoca imbere atĩ tigane we ndingĩraina marehete rũrũ ndingĩtoria nĩngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire kĩũngano-inĩ kĩa ũtheru ngĩkũgoca imbere atĩ tigane we ndingĩraina marehete rũrũ ndingĩtoria nĩngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesu tondũ nĩ anjĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno kanagerera mĩkuru ya mathĩna makadiganĩria mbere wa ndirika tũkoragwo nawe nĩkĩo
tokoragwo nawe nikio tingĩigua ningĩigua mbararia nĩngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania wĩcirie ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Asante. Icio no cigwo hamwe rĩu icio no cigwo rĩu kũringana deacons cia ageni cigwo hamwe cia karatina cigwo hamwe cia andũ ngwĩciria nĩ mo indo ciao. Ndĩrenda kũrĩkia na tũkĩrĩkagia nĩ ngwenda kũria wa Kariũki ũke haha na ihenya wa Kariũki ũke haha. Ndiye Eric, sijui kama una zile picha. Nĩ njeregete gũkorwo ngĩmwarĩria ũhoro wa this lady. Ũyũ nĩ mũmemba witũ, tita rĩrĩa tũteithagia rĩngĩ andũ matarĩ aitũ, na ngĩmũhoya ũteithio haha na ngĩmwĩra mũndeithie na mbeca nĩgetha twakĩre mũtumia ũyũ ha gũikara. Twakĩte nyũmba ĩyo ĩgakinya hau na mabati macio twĩnamo hau nĩ mathirĩ. Mwathani arogocwo. Tũgitĩte na mabati mathirĩ nĩ handũ tũhetwo. Rĩu nyũmba ĩyo ndĩrĩ na mũrango, nyũmba ĩyo ndĩrĩ na ndirisha, nyũmba ĩyo ĩhana ũguo. Ona thĩiniĩ no twende gathimindwo narĩ. Nyũmba ĩyo tũtirĩ na kĩoro, no hau nĩho tũkinyĩte. Niĩ ndenda tu ũndeithie tũrĩkĩrie mũtumia ũyũ nyũmba ĩyo nĩgetha ahote gũikara nyũmba ĩyo. Hau nĩho tũkinyĩte. Ndenda tu kĩondo, nĩ ndeithio na kĩondo tu haha. Hau nĩho tũkinyĩte, hau nĩho tũgeretie gwaka na mbeca iria hĩndĩ rĩngĩ mwaheire it was around 46,000. Nĩcio ciakĩte ũguo. The 46,000 plus now the debt. Tondũ twĩna thirĩ wa kĩndũ ta ciringi 30,000 nĩ ũndũ wa nginya mabati na wĩra ũcio wothe nginya na mabundi. So nĩ tũrahoya tu rũgama tu haha ũguo Jerry. Anything that you have that you can support, just come and support. Anything ĩrĩa Ngai angĩkũhe. O support that this lady agĩe na handũ. Haha nĩho mũndũ agĩaga na ũndũ wa kũrũgama ũkaririkania Ngai mũthenya ũmwe. Kĩrĩa Ngai angĩkũrathima nakĩo, support this lady. Na kĩrĩa Ngai angĩkorwo akũrathima. Nĩ wega tondũ mbeca cianyu nĩ mũrona harĩa ciathire. Nyendaga ndoiga ciringi ĩrathiĩ hana ĩkagĩa na ũhoro wa gũthiĩ ho. Hau nĩho yathire your money, so we are trusting God that we will be able to finish. Nĩgetha ahote gũthama. Nĩgetha ahote gũthama. Kumenya kuria guothe wanagora Nuciakwa ikauru njoka mĩena yothe Ndaririkana kuria we ũndutĩte Ngoro yakwa ĩkarurumũka na goci Nĩkũmenya kuria guothe wanagora Nuciakwa ikauru njoka mĩena yothe Toina ingũrũgarũga ndĩmũinĩre Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno ũngitĩire mĩena yothe ndakũgoca ũkahonia mĩrimũ ndakũgoca ũkatarara mĩria mĩaka yakwa
oya moko na iguru kwambararie ukituire miana yothe ndakugoca ukahonia mĩrimũ ndakugoca ukajarara meria mĩaka baba oya moko na iguru kwambararie tuine nĩngũgũtharoga. Asanti sana. Hena domaroria kana no maikie na thimo. Twahuthirite thimo ya registrar wa kanitha na noyo tukwenda kuhuthira no muthi ni 0720 297 013 0720 297 013. Mundu ngenda guikia no ikirie registrar wa kanitha na kenia guke nishigutukanio na icio ingi na wira ucio ni gukirika yari kanyumba iyo noguo tukamika no tukamuonia haha no tukamuonia nyumba iyo na nindiretekia ona ni no ndimiakite no tumiakite tukerutira uguo gathikuo onayo gaka so ni kwirutira wira uyu no nake Ngai ni okaga na akaririkana andu koguo ndukananoge ni undu wa gwika wega. Men ne gwenda kuririkania arume Sunday no igiroka mumdirikane ni muthenya wa PCMF athuri aguku turirikane go support the PCMF athuri othe ni to support athuri aguku as NAZARETH akuria kungi o athuri ma support akuria kwanyu ni gukorwo ni muthenya wa PCMF ni ndiraririkanio ni gugakorwo kwina rite of passage ya all the boys mahinda maria magakirikia kigeranio dates nishikwario baadaye no charges derero ni 7,000 so charges is 7,000 na ni gugagikorwo kwina undu ucio uria tugikaga each and every year koguo no wega gugika uguo ni ndenda gucokeria rume othe ngatho tondu tutirigeine especially aguku ni undu wa uria mwaumirire na njira nene mahinda maria twathire kuria kirima-ini ni twari na ihinda riari riega muno na ria magegania ni twakenire tugithie kilomita ciari nyingi muno na ku iguru kwambata tukihituka andu hetagwo Old Moses tugicoka tugithie handu hangi ningi haraihu muno gukiura muno hindi ria twari ku iguru no twari na ihinda ria magegania muno twarikia gugicoka tugigithie ningi tukirikireria no horo wa kuruga twi hamwe na tukiruga irio na arume na magikena muno na muthenya ucio ni majienjoire twari na arume ingi muno igana rimwe ria kindu guo arume ingi kuma hau arume ni makiugire o riu marenda guthie Mombatha riu maroigire tucarie trip na ndari 50-50 riria mwanjiraga uhoro wa tuthie Mombatha arume tondu ndonaga ta nguhurwo transfer no riu tondu ndinahurwo riu ndina confidence arume ngumwira ni tukuhaririria trip iyo ni tuguthie Mombatha riu nao ladies nao maugire marenda guthie kirima riu ladies tugugithie kuri arume mauma na nyumu gagicoka no ya gugithie Mombatha no ndicirie undu ungi no nyoneka no tugithie hamwe ya Mombatha tondu nigikoragwo ikiria anyway ningukimenya no ni next year God willing. But I thank God because it was fun, it was good. It was good. Ladies in the house, deda kumuririkania to a mission ito the annual mission to the hospital. Iria tumekaga Dithemba, iria tuceraga kuria thibitari na tukage na uhoro wa kurugira arwaru na tukamahe iheo iria tumaguragira na tukamatwarira ni ndirenda wanjie kuhaririria mbeca ciaku kuma ciringi 200 uguo guthi na iguru at least tukahota guthie thiine wa mission iyo mweri wa Dithemba. Koguo ladies, be prepared for that mission that is ahead of us. Ndire na maundu maingi makuga no ndo wa mwisho pio no kuga muririkane tariki 13 ne tugacoka haha November tucarie mbeca iria cingetuhe foundation ya kwanjia gwaka rehabilitation center kana na home for the aged. Muririkane uguo tariki 13 iragai akuhe kindu kiria ugokorute nyumba-ini ya Ngai ni undu wa project teyo we gukorwo wina mwana waku utahuthagira ndawa cia kulevya iragai ni thengio ruta igongona onawe gia na rita ria kuruta kindu
gia na rita ria kwira Ngai ni wega ona mogota mahinde-ini macio ndirakuhoya muno tuga support that project with what God will give you tugakorwo twi guku ithuothe na tu support wira ucio wa Ngai turugame ina iguru nigetha turikie service. Ageni aitu ari othe matugeneire ni tukwenda kumutuma na ngeithi kuma parish ya Karatina muthi na ngeithi citu na Ngai angikenda no tukona na mahinda mangi rekei tuhoye. Twakira ki Mwathani na twagucokeria ngatho na twagutia na makiria ma mothe tuigana wagireire gutire Ngai ohana tawe ni undu uria waikarania hamwe na ithuĩ kuma riria tukire thiini wa service ino. Mwathani ni tukuonete na njira nene na njira ya mwanya na riu tondu ihinda ringi ni riakinya ni tukwenda kuinuka. Mwathani weinukanie na ithuĩ no tugitire no tumenyerere ungikenda tuone na mahinda mangi Mwathani no tugakwira ni wega. Ni thengio Mwathani gia hamwe na ithuĩ no turathime turi ithuothe na riu thayo wa Ngai o thayo ucio utangimenyeka uri utari uroikaria ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru. Kirathimo kiu kirogia hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya kirotwarana na inyuĩ mukiinuka kirogia hamwe na mĩciĩ yanyu kirogia hamwe na mawĩra marĩa mothe mũrutaga kirogia hamwe na mĩĩrĩ yanyu nigetha mwage nginya ndwari. Kirathimo kiu gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha kirotũrania hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. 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 Asante sana. Tugucoka vestry na rwimbo rwa 201 161 ruria rukuru 201 161. Tusimameni wazee wa kanisa, kujeni. Ata Jesu otire